TV official. Eo neo official page ito ya Gikuyu TV. Tiere ya Gikuyu television ni njwire ngini rametho kamiega. Koguo waingira haria thie na mbere gutag na gushare na nigetha turathime ngoro nyingi. Ngona mundu witagwo Andrew Gathaiya arauga welcome Kwale County tuned. Thank you so much. Rita Abi arauga ethini. Rita Abi tag and share to the many friends you can. Na riothe maratwirorera muthie na mbere gushare video ino. Na reke tuigue kana muhuri wa kinanda twi tayari na nigetha tugoce Ngai. Ni tuhutirio beat yo nigetha tugoce Ngai. Tutiaragia muno twendaga kugoca Ngai ta mahiga me muoyo. Wewe mucie eterera kuona hinya wa Ngai, eterera kuona utugi wa Ngai. Wagoca hamwe na ithuĩ Ngai ni aronekana thiini waku. Weterere kiugo tukireherwo ni ndungata ya Ngai Pastor Gashanja thiini wa nyumba ĩno na nigetha akurehere kiugo na ni njũĩ ni ũkũrathimwo mũno ni Ngai. Are we ready? Oh yes. Kama tuko tayari ni twambĩrĩre. Hoya. Oh yes. Wĩharĩrie hau ũrĩrĩ tugoce. Ngai atwarane hamwe na ithuĩ nginya mũico wa tugoce rĩu. Oh yes. Taratwira tuyuria mainigido ati mae tubakairo nindimei ondo yo ni muritu e mundu ena tondu ndewaiga nitugwika tondu ndewaiga nitugwika tondu ndewaria nitugwikia undu uyu ni muritu e mundu na mothe ni maotekaga ni Ngai Mwathani na tondu ndewaiga nitugwika. Yetagwo Kigosho Live Express. God bless you, God bless you, God bless you. Karibuni sana watu wa Facebook, tag and share. Julius Maina karibu sana. MC Ngai, God bless you. Tugoshe leo. Wakora ni mutumungu yenda kuoya uingure maitho aina mathe waumbia na kahoete panjira ni gathambia ciroamu undu uyu ni muritu e mundu na tondu niwe waiga nitugwika tondu niwe waiga nitugwika tondu niwe waiga nitugwika undu uyu ni muritu e mundu amothe ni maotekaga ni Ngai Mwathani na tondu niwe waiga nitugwika. Oh, hallelujah. Indina murato tana riangi nake ni anjũĩ rĩrĩa itamũĩ ete kĩndũ kĩega kĩgoro ikamũtiga nginya ngoima thĩ ete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa ĩrĩ Zakayo mwerwo meya wĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Akinya waku ngaheo thũmbĩ tandũre nawe tene na tene ete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo kwerwo meya wĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Kwenduma nyona otheri mathĩna moka nyona omĩago ingĩtigĩra imakania cia thĩ ikaniona na ta mwaki ete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo kwerwo meya wĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha.
Yesu wendo weturaine na Ngai yatuhete kendo Ile umwathani nĩngũmenyete Ũyona gũthambia nĩ ũthambĩtie Gĩtege matũ iwe mahoya Marĩa ngũhoya rĩu nĩ thĩno Nyendete kĩndũ kĩega kĩgoro Nakĩo nĩ kĩrĩa iracakayo Kwerwo menya nĩ kĩndũ kĩega Kũrĩ thahabu na kũrĩ betha Kwenduma nyona ũtheri Mathĩna moka nyona ũmĩago Ingĩtiĩra imakania cia thĩ Saitani onaga na ta mwaki Nyendete kĩndũ kĩega kĩgoro Nakĩo nĩ kĩrĩa iracakayo Kwerwo menya nĩ kĩndũ kĩega Kũrĩ thahabu na kũrĩ betha Thank you so much our fans. Oh hallelujah. Karibuni sana mafansi wetu Dorcas Wanjao. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. And Bogwa my sister, karibu sana. Tag and share, tag and share, tag and share, tag and share. Watu wa Facebook karibuni sana. God bless you so much. Haya, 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 haya. Kaiba wanyitĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra Ndagũthaitha hingũra ũthamie nĩ kwerũa Atũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma Ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gũkua Atũra ngũgothaga ndũkandige kwa ngoma Ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gũkua Hey! Magai makĩgayo manene wa gũkũ thĩ Ũitagaire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa Atũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma Ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gũkua Atũra ngũgothaga ndũkandige kwa ngoma Ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gũkua Thank you so much, Dorcas Wanjao, tune from the Lagwa. God bless you. And Bogwa, karibu sana my sister Dorcas Wanjao. Jacinta Rita Abi, karibu sana. Julius Maina, karibu sana. Tag and share. Nĩ mamũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyoka Ni mwingi magũage na rĩngĩ magokĩra Atũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma Ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gũkua Atũra ngũgothaga ndũkandige kwa ngoma Ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gũkua Jesus. Yetagwo Keng'osho live. Jacinta Rita anasema Ami Abraham. Kakuwa Inaina Alex, my MCA. God bless you my brother. Thank you so much and say hi to Kache na familia yote na poleni sana nendo wa shosho wito. Ore rato tigire na netoka kuga pole. Thank you so much MCA. God bless you. No salimia chairman John Cena. Gĩkĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru muongana Imera nĩ njare ya mũgate wa muoyo Ĩro nĩwe mũgai wa thigũ nĩ ithe Ũkĩinũka ũkĩenda ndone gĩthima Nĩate mũgate ngaingũka maitho Ũgĩtoreire arutwo makinya Emau Marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga No marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya Rĩroka thĩ na igũrũ ithire Arĩa marĩraga manirio maithori Arĩa marutagĩra ũhoro wa muoyo Nĩmakaũnirio metha-inĩ ya Jesũ Nĩate mũgate ngaingũka maitho Gĩtoreire arutwo makinya Emau
mau marero endo-ini matia mumenya no maria mugate acio makimumenya Kiothe naria matithagia Gĩgũtirĩ makaro endo-inĩ ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesũ nĩwe na muoyo tene na tene Endete mũgate na igũka maitho Ũgĩtoria irarutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenya no marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya Roka thĩna igũrũ ithire arĩa marĩra magirio maithori arĩa maũtagĩra muoyo nĩ makaunĩrio metha-inĩ ya Jesũ Endete mũgate na igũka maitho Ũgĩtoria irarutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga o marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya Endete mũgate na igũka maitho Ũgĩtoria irarutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya Thank you. What Facebook, God bless you so much. MCA Alex, God bless you my brother. Salimia Kache, familia yote ya Kafu. Poleni sana, kaya mwana hii. Haya, Jessica Rita Ami anasema salimia. Aha. Mama, hey, baila. Umesalimia Jessica Rita Ami, God bless you. Francis Adu Kabue anasema Makandara Jogoo Road. Tuko pamoja sana. Thank you so much Msingae. Fire. Tag and share watu wa Facebook. God bless you. Kegasho. Niĩ nĩ kũmĩrĩria ngoro cia andũ arĩa othe Nĩmatũire metaĩra Jehova nĩgetha matikanorwo nĩ hinya gũtirĩ hingo nyĩmũ waconoka igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ nĩoke maũndũ mothe nĩmahotekaga na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie Ĩtiga gũtũrorĩraga nĩ thĩna ayuguothe miliona mũthenya ũmwe kana mũthenya ũmwe Ngai arĩire indo ciake ciothe kĩndũ na kĩngĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ nĩoke maũndũ mothe nĩmahotekaga na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie Thank you so much, my brother Jeremy Kineo. Ama Jere Azikaze. Thank you so much, and I'm blessed. Say hi to your family, no salimie. Shole. Ngai wa methimbo sethu arĩ muoyo mũndũ watũire arĩ mũgeni kwene aririkanirwo na mũthenya ũmwe kĩrĩra metha-inĩ ya mũthamaki igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ nĩoke maũndũ mothe nĩmahotekaga na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie tuona tatu hinyĩrĩirio rĩngĩ tũkona ta tũtiganĩirio tũgathingatwo mũno nĩ thũ citũ no Ngai ndareka tũninũkio igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ nĩoke maũndũ mothe nĩmahotekaga na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie Thank you so much, guys. Patrick Chui, anasema fire. Telesia Moreithi, karibu sana my sister.
tag and share. Watu wa Facebook God bless you. Kesho. Ready? Oi. Munene wa Mayahudi utawa Nikodemu Ndio kwenye sotu kwa kimwera nabii Odo maria eka ni matuweni Ya umete kulega iyo Munene wa Mayahudi utawa Nikodemu Ndio kwenye sotu kwa kimwera nabii Odo maria eka ni matuweni Ya umete kulega iyo Ekampeni nayo na itoina Kwa Jesu ito ni atanete Weta moko na iyo mawoto kinere Tunde iniri tutari na boya Oye moduli motumia manake moiretu Yawari ke waroroke ugena moyo mweu Igedo kagae oda maki waiguru Ekampeni nayo na itoina Oye ni akuwa Jesu ito ni aotanete Wete moko na ioro mauru tokinyere Tunde injiri tutari na goya Oi! Campaign ni aje, so thank you so much, Jocelyn Gedo. God bless you, my sister Koi Jones. Karibu sana, Rita Ebi. Tune sana, God bless you, Bishop Samuel Boro. Ukatusaidia dukateanga hiya. Haya, Samu Jogora. Anasema Dr. Samu, atika chogo dari. Niko ndani sana, Osman sana bro. Thank you so much. Daktari Sam. Tag and share, tag and share, tag and share. Fire, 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 fire. Ikaro ya kwa kirie Ya itate marejo ya kenda Ikana eko eko ni igako Na otire ito ekangue Ene ikaro ya kihunyi nekaleore Oyi nada muka irada kia kujokeria Oya ni ukue oniwe oigiri ogo Oro yako akena na sanja muku Egutura indano kyo Jehova Oya muka irada kia kujokeria Oya ni ukue oniwe oigiri ogo Oro yako akena no sanja muku Thank you so much, Wajao Kevin. Anasema Dr. Sanjao. Thank you so much, Asita Rita. Rita Ebi, Samu Jogora, Bishop Samueli, Jocelyn, Yedu, Salimia Tania. Emorimo amoduto kondo kana Oye kana moriro akora ni amaro Ana mogwe warogere kamudenya Yakane iria geterekeine kia mutehi Ene ikaro ya kihunyi nekaleore Oye nada muka irada kia kujokeria Oya ni ukue oniwe oigiri ogo Oro yako akena no sanja muka Watu wa Facebook, tag and share, tag and share, tag and share. Watu wa Gatondo, God bless you so much. Hallelujah. Hallelujah. Okirega yoge. Ekyotora gosa. Hallelujah. Idwe nendore na mwene mumenye Ikayore wathurire muoyo Ane etire mwetwa Narega tutigania thina-ini Ekene kera kia Ngai nekiara Igukune guoko kwa Ngai nĩ guoko Wĩkĩte maũndũ maya kuhonokia Isiraeli ũru-inĩ Thank you so much. Anasema pamoja sana. Them are the blessed brothers in Christ. Twende sana. Thank you so much. Anasema Moreni, MC Guy, Koi Jones. Eno
Tũracemania na itherero marekire na ithũĩro marerana nĩ tũthiĩ tũgatunye Isiraeli indo ciao. Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara Gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko wĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ. Tũracirĩirwo tũninwo tũhuke Ngai aragarũrania tondũ nĩwe watũheire bũrũri ũyũ. Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara Gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko wĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Haya, arauga nĩ guoko ma. Nawapenda sana. Friendly, lot of friendly without you guys. Thank you. Jehova rĩmwe na itũ Tũracirĩirwo tũninwo tũhuke Ngai aragarũrania tondũ nĩwe watũheire bũrũri ũyũ. Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara Gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko wĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara Gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko wĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ. Thank you so much. Ogenakeroga perfect looking guys. More grace and serve the Lord. Watching Kegosho Live. God bless you. God bless you. Watu wa SMS, Mungu wabariki na watende wema. My brother John. God bless you, my brother. Anasema perfect. Ngai ũmenyage Nĩndĩkena mũno mũno nĩwe maũndũ marĩa we ũnjĩkĩire ona ndingĩhota gũtarĩria. Ũkĩra kumana na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Mwathani korwo nĩ niĩ njũragio othe matũũra makũgocaga. Yenera kuigua tangu oteka Ciugo ciaku nĩcio cinjĩraga gũtirĩ mũndũ ũkaharĩrĩrio ũkahotana wĩra-inĩ waguo. Mũkĩra kumana ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Mwathani korwo nĩ niĩ njũragio othe matũũra makũgocaga. Yendanarera kũndũ maingĩ Ngai wakwa na ndianariganĩrio ona ingĩgera kũndũ kwĩ mwaki ingĩona kana nunge ndogo. Mũkĩra kumana ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Mwathani korwo nĩ niĩ njũragio othe matũũra makũgocaga. Thank you so much, Dorcas Wacha. Filisina Wamboi, aka Mama Jenny. Congratulations, Mama. God bless you, my sister. We love you so much. Kalokora kene tone gainado. Mama Jenny. Chenge. Wewe. Dani Sara. Dorcas Wamboi. Ateka Rospa Queen. Tune from East. God bless you, my sister. Karibuni sana. Watu wa Facebook, tag and share, tag and share, tag and share, tag and share. Toase guys. Togosa energy. Izi nĩ ngatho gũcokeria Kuma ĩndĩ
wanyetire Egirano kandi aginaini Aninyogi umurimo unduirie Eogekua kunonyona Yugicera cera iguru riakwa Na mathina moka rugendo-ini Utumaga ngere iguru riamo Onyitete guoko ningĩhotwo Yũmbũkaga kũrĩa gũthemena Ngekua kunonyona Ngai wakwa ũgĩceracera igũrũ rĩakwa Na mathĩna moka rũgendo-inĩ Ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo Agĩkoma kĩruru-inĩ Mũraika akĩmũeio na maĩ Akĩmwĩra ngĩothi rũgendo Ngekua kunonyona Ngai wakwa ũgĩceracera igũrũ rĩakwa Na mathĩna moka rũgendo-inĩ Ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo Kuma denda ya maito Amagai mako kegaera Oyoaga nando seragero Ukago ende ayagirire Eoke kuwa kunonyona Ugicera cera igũrũ rĩakwa Na mathĩna moka rũgendo-inĩ Ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo Paul Chokona, karibu sana my brother. Aisha Lasbon aka Esther, karibu sana. Shakuin Kayuga, karibu sana. Josephine Edo, God bless you my sister Italis. Woo! Jacinta Rita anasema fire. Phyllis Wamboi, Mama Teddy, karibu sana. Fire. Tag and share. Yokoyo TV. Woo! Esther! Karibu sana mama. Kaya hodi ya mami wanyu. Aisha Lasbon. May God heal your mother in Jesus name. Anasema wow, tune from Bahrain. Kego show iko poa sana. Vila mena wailimu. Wagatonye. Karibu. Gose. Thutha wa nduma yothe nĩkũgĩa gũtheri kĩrĩro nĩyo tukũ rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno ĩraheia rĩothe athimbu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao magĩkagĩrĩra thutha-inĩ Tondũ thabu njega nĩgeragio na mwaki ĩraia rĩothe athimbu marigĩrĩrio mao mamĩtũrĩre yao magĩkagĩrĩra thutha-inĩ atuĩke ngombo marigĩrĩrio make atuĩkire mũnene ĩraia rĩothe athimbu marigĩrĩrio mao
mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Julius Maina, karibu sana my brother. And Karaoke, karibu sana. Wanatoje, karibu. Tag share. Aisha Rasmon. Mom is going to be healed in Jesus' name. Woo! Oinegwathaithie mbara-inĩ na ũhotani wothe umaga kwĩ Jehova. Marigĩrĩria mao na mĩtũrĩre yao magĩkagĩrĩra thutha-inĩ. God bless you, God bless you. Julius Maina, asante sana. And Karaoke. I shall respond Paul Chokona. God bless you. Unaita Moshe. Shaquin Kayuga. God bless you. Priscilla Waboi. Karamse Queen. Karibuni sana. Karibuni sana. Tag and share. Kyogosho Live Express. Okay, guys. Nekore guy. Mama Brian, God bless you, my sister. What on Facebook, God bless you. Hiya, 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 hiya. Woo! Charles Gibbs, Ross Kogi, karibuni sana. Thank you so much, Koi Johnson. Salimia Mama Kiwagatondo Mamshiro. God bless you. Our dad Shay. Larry Sibia, Annabelle. My brother Steve Madu, God bless you, my brother. Nawambia tunampenda sana na poleni sana sababu ya kuachwa na mama yake. We love you so much. Steve Madu, Catherine Madu, Teresia Madu and all the family. God bless you. Karibuni sana.
Kengai nitha na inya Kengai Nainya Kengai nitha Nainya Kengai Ciana ciaku thoma nitha Nainya Kengai nitha Nainya Kengai Nitha na hinya wa Kengai Kamagera Karibu sana, God bless you so much Kamagera wa Kamagera na salimia jeshi yote Koi Jones Radhimone Kai Tag Simplis Demo and God bless you. Hiya! Yes sir! Hiya! Wadani! Jaraga Emma Wamboy watching from Juja. God bless you my sister wherever you're watching us from. We love you so much. God bless Mama Kewinja. God bless you. Karibuni sana. Hey! Charles Gibbs, Roscoe, Julius Maina. Karibuni sana and God bless you. Haya! Wetura nina Unyende mwela kulia mwe Ariage monaga Wemoru Ariage monaga Wenoto Koimare Wenyoke Matuine Kwa baba Komere yotoria yokae amwara atoria nakendo ateige yodoa onokyo nakendo karewa nakenge Kanitha wothe wa indi harĩa rĩ ũkĩrai tũgoce rĩu wakinya kugwake Gotire mathina onae kugwake gotire gotoro anayo gotoro ikeno ikione riae riadorie Yotoria, yokae amuaya, watoria, nakedo ateine, yodoa onokyo, nakedo kareo nakenge. Hallelujah. Thank you so much all our viewers. God bless you so much. I shall not want them sing high. Tunasikia mbona hivi Jacinta Ritami, God bless you. Kamagera Sitlis Nimo, karibu sana. Na umechelewa sana Sitlis, tag and share. Salimia Adam and Eve and God bless you. Haya. Karibuni sana tugoshe. Oi. Haya. Dekore Ngai. Ogotonyita guoko. Woo!
moko Ujikarage nawe Ekueira mote Akwa Kwambero Ujikarage nawe Uimale na Indemode Yemegara Odaidye Ekuatana Wadani Lukadia Inone kwenda kona Iwa Ioro Oida Oaria Oita Ngenyona Ugeona Oru Oide. Thank you sana Carol Designer, God bless you. Salimia Pita Wanga Tangamono Ushoka umilia Mama Teni Ugadenia wa Maiko Okoria Kariobangi Market, God bless you. Busa na Ochie, thank you so much our brothers. Come on there, Tema. Hey, you done it. Salimika Alekia ukinya Oye Mosesia Iguru Saitani Daso Kawele Miarege Babania Kaebe Liana Moko Mere Auro Kievendo Ine Ake Rokadiga Yenone Kwenda Kona Iriwa Igoro Oide Oaria Goita Ngenyona Ugeona Oru Oide. Caroline Mokai, karibu sana wa sister. Natakuwa na tabara na madrasa iko fire. Thank you so much. Salimia Pita. Salimia Mama Jenny. Purity wa Maiko. Julius Maina, God bless you so much. Jacinta Rita. Anasema oya Sani. Elia Moka Alvesti. Kwa Santos. Wanda Dora. Ye inya mwanani Oye waweti Yeria Litisia Zaitani Na dote Sia mwere Na wendo Arata Na miawo Ya linoe Kale bata Oye dokadira None kwenda kona Iriwa Igoro Oide Oaria Goita Ngenyona Ugeona Oru Oide. Thank you so much our fans. Lilian Kare anasema niko ndani sana ya Kegosho. God bless you so much. Jonte akiwa Huruma, Kenny akiwa Mweki, Shiro akiwa Gedo, Mama Teni akiwa Naivas. Alafu anasalimia Ben akiwa Kongo, Purity, Charity wa Jeshi. God bless you. Jose akiwa Huruma na Jeshi yote ya Church of the Lord. God bless you so much. Julius Maina. Lilian Kare, God bless you sister. Karobo Gai. Strictly Nibo anasema hata shetani akikataa mitambo imeshindwa. Tokomasa by force by fire. Nani wa keyboard? Gai, gai. Ikwenda guthia nawe Ikwenda guthia nawe Andu magithiania na andu Kwenda guthia nawe Ikwenda guthia nawe Ikwenda guthia nawe Andu magithiania na andu Kwenda guthia nawe Ikwenda Ikwenda nawe
nandu kwenda wikarania nawe kwenda wikarania nawe kwenda wikarania nawe andu magikarania nandu kwenda wikarania nawe Boro ndungata ya Ngai wenda gutorania nawe kina ciambaraini. Thank you so much. Nari wa keyboard Samuel Maina kwenda witanagia nawe kwenda witanagio nawe andu magikarania nandu kwenda witanagio nawe kwenda witanagia nawe kwenda witanagio nawe andu magikarania nandu kwenda witanagio nawe. Thank you so much Catherine Madenge. Anasema tuko pamoja sana. Umoja wa Mwana. Arauga in the house. God bless you my brother. Wae Giedo akiwa Githurai. Thank you so much. Samuel wa Mwana na usalimia David. Karas Madenge. Catherine Madenge. Karibu. Fire, watu wa Facebook. By fire, by force. Sweetness Nemo, God bless you. Haya. Samuel Maina wa Mwana. Wengi ajasio leo kiwasaniria cia Ngai Ndeithia kiwasaniria cia Ngai Ndeithia kiwasaniria cia Ngai Ndeithia kiwasaniria cia Ngai Ndeithia Ndeithia kiwasaniria cia Ngai Ndeithia kiwasaniria cia Ngai Ndeithia kiwasaniria cia Ngai Ndeithia. Thank you so much. Fire. Woo! Mama Teddy. Congratulations. Ndeithia kiwasaniria cia Ngai Ndeithia Ndeithia kiwasaniria cia Ngai Ndeithia Ndeithia kiwasaniria cia Ngai Ndeithia kiwasaniria cia Ngai Ndeithia. Thank you very much. Asanteni sana. Yodo wako jitanila na hivyo Kengosho Live Express ndani ya Gikuyu TV. God bless you. Hallelujah. Amen. Oh, hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Weko wetagwo Kengosho kana thiini wa Gikuyu TV. Murori wa Mugikuyu gakwira ati ni Kengosho Live Express. Ukireherwo ni new brother Sammy alongside the stars of praise. Ekegwire hindi ria twagoca Ngai. Wega wake na tha ciake ni cikurukagira andu ake. We muohe okohorwo we na thiri ukana gya kuriha. We oratarwo ndori ukerwo wi nacio. No ndu cio uraguthumbura unengere Ngai. Ni hinda riega ria kinya na nigetha tuigue kigo kia Ngai. Na ningienda ndambure ma fans aria mathie na mbere gutwirorera na aria marathie na mbere gutunyitirira. Catherine Madenge alauga tuned in Umoja Sam and your group. Be blessed so much. Thank you so much our sister. Samuel Maina Maichi wa Mwana alauga ako tuned sana. Sweet Liz Nimo agekira fire emoji na kaweka kitole. Kitole nekuga kabisa. Thank you so much Sweet Liz Nimo. Ogenake geto Zakaria wa Moya alauga fire. Ezekiel Mwangi alauga bro mwash. Oh yes.
Ni bro mdogo. Fiti kabisa jo. Kigosho iko poa, tuna watch zote tukiwa home. Kwa hiyo ndo wa me TV ni. Ikai hau. Na kegwira mwasi tondu we no gutuma riu tugithie break. Nigetha korwo atuma ndomereri icio. Noguo. Githie mundu itagwo Mwangi Wado arauga very smart. Charles Kibbs akauga tuned mko smart sana. Tithio ni nya wa Ngai. Kezia Jerry akauga twe smart. Kim akauga tuweke Ngai murathimi. Tugicoka Ngai murathimi ni haroka. Dolcas Mamake Winter, thank you so much. Wale othe maratwirorera waboi wa Ishogo. Shiksta Wanjiko, Doreen Kanini, Kezia Jerry, Peter Karaoke KJ, Charles Kibbs, Mwangi Wado, Kimani Mairo, Susan Modoni, King Jos, Kijo Joki, Fantas Moai, Martin Nyaga, Jeremiah Musioki, and Karika Wawaboy. Thank you so much, our fans. Na domedo berishia mashaka ya kure family ya wakafu ni social wa MCA wa gwito ni aratutigire na ndimwire poleni sana na Ngai hamwe na inywe kuma kwa babes ginya kwa MCA ginya kore kwa anti waroiro poleni sana and the family at large na Ngai aromuhe thayo na muhe gwitikira no na inywe mutigetwo ni andu anyu Ngai amuhe kumereria na mumenye ati Ngai witu ti wago tu akumererwo ni undu kati mundu wa kumakio ni undu wothe akoragwo ubangite ngageithia mundu tagwo Francis Mwangi ngamwira murathimo muno ni Ngai ndikwaria muno tugucoka na ngeithi no turacokereria na ndungata ya Ngai Pastor Gashanja ni undu wa kigo kia muthenya wa muthi tona guo twagoca tucoka twikire kigo kia Ngai na Ngai atusainire utuko wa muthi ndukeherie mitambo ndugathamie mitambo turacoka live after a short break tucoka na ndungata ya Ngai Pastor Gashanja. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Doc, suchapia story. Wase, jana nilikuwa napiga ndirao mtaani. Nilikuwa na 20 bob kwa tenje. Nikauliza, tashindaje vimeja na 20 bob kwa tenje? Kiasi. Huyu meka kapopa kutoka chini ya ndai akadai, si ubet na Betika ni grand jackpot. Na 20 bob unaweza shinda hadi 50 mili. Nikamshow. Lakini pia sina bundles. Alafu madhawa maya alitokea tu akidai, lakini na Betika unaweza bet bila bundles. Tulia. So unaweza Betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa. Ukibetika unapata more. Pata more na Betika. Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa la mabingwa. Home Trust Group Limited ene maragwitira Home Trust Gardens Matu Phase 3 ishine broti shedeka ikomi tu kuma Matu Town farafaraini ya Kivandini Masinga Road na shemi tegana ya 50 kuma Ramini goko ne kundu kwa muno gwa wakanyomba residential kana commercial na kuina maina thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ihakuwe na thibitari ya Masinga level 3 na Matu level 4 na forithi ya Matu na Masinga iri o hakuhi. Broti ici igaitosha 50 by 100 na thogora ne girigana ya 70 wagura cash. Kubuku broti yaku okorehe deposit ya giri 50 balance uri yoka hora na meri 6. Ofeno ni handu wa mbere 30 tu. Kuona broti ni o muthenya wa Wednesday na Saturday na guthie ni free. Uhoro makeria mashererero iro town Doctors Plaza first floor thimune 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. 347 382 win lotto win lotto win lotto win 347 382 win lotto win lotto win lotto win. Win Lotto na Gikuyu TV nirahekanya hotani eri kwihotanira shiringi 100 ni uhuthu fiu uri urabatara gwika no kuingira thimu-ini yaku ugatuma shiringi 99 kuri paybill number 777382 account ni Gikuyu uri urathaka maita maingi no gure hotanira. Win Lotto ni hitukitio ni BCLB muthako uyu urathako ni mundu kinyitie miaka 18 thaka na wigiriki. Pata channels kibao kwa bei ile ile.
Subscribe to Nyota for more than 1 month. Enjoy na channels Sita Zaidi. Subscribe to Basic Bouquet for more than 1 month and enjoy 5 extra channels. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Premium channels added to give you a complete family TV experience at no extra cost. Channels kibao kwa bei ile ile. Kama ni bei, ni Star Times. Star Times. Enjoy digital life. Ihoya ria kwari nginyeria wega waku Ngai kuringana na uria utugi waku oigana tondu wa uguo matha maku mari maingiri tharia mehia makwa o gutharia thambia muno waganu wakwa uthire mahitia makwa maninuke Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu. Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu. Thengio muno Mururi wa Gikuyu TV hwaini wa umuthi ndiretikia no atindo wega na Ngai atindo wega thĩinĩ waku na ni njuge tukwa muthe ndatindo wega thĩinĩ wa mwathani njokie ngatho tondu tukwa muthi ti kawaida ukorwo ndi haha nyambe njokerie Ngai ngatho ndiamenya maundu mothe mahandikana undu wa Ngai Daudi akiuga ndakenire muno riria ndamenyire thiri cia Ngai koguo tukwa muthi Mururi wa Gikuyu TV we hau etikia ati Ngai hari undu wa gwika etikia tukwa muthi hari undu Ngai agwika hari undu Ngai akurekereria hari kirathimo Ngai akurekereria hari kuhoro Ngai akurekereria hari honio Ngai akurekereria tondu utukwa umuthi Ngai ndangĩtũnengera ũtuguo tuhu ndiracokia ngatho kwi Ngai wa nyũmbire kuri Ngai wa tumatu utukwa umuthi njarie kiugo giake ti kawaida mundu wa Ngai maundu manambirio ni mundu magakinya muico maundu manambio ni andu magakinya andu makarema no undu wothe wambagio ni Ngai ni uri gitumi na ni uri kene kiaguo uguo Mururi wa Gikuyu TV we hau uri uhe tu ndagĩka ciaku nini ni tondu wa kiugo gĩkĩthĩaria tukwa umuthi tondu ti kiugo giakwa ti maundu makwa na ti meciria makwa ni tondu kiugo giothe kĩaragio ni Ngai gĩkorwo kĩrĩ meciria ma Ngai na kuma ũkĩambĩrĩria Ngai onire atĩrĩrĩ kiugo gĩake nĩkĩo gĩatũraga na atũraga na kiugo no nĩ atunire wega arekereirie kiugo gĩake nĩgetha gĩũke kĩrehe maũndũ thĩinĩ wa thĩ ĩno na nĩ kiugo aragia maũndũ makagĩa akĩona atĩrĩrĩ kiugo ciugaga atĩrĩrĩ ũndũ wothe wombirwo nĩ Ngai wombirwo harĩ na gĩtũmi no kiugo kiugaga atĩ nake Jehova Ngai aragia kiugo gĩake akiuga kũgĩa thĩ gũkĩgĩa akiuga kũgĩa igũrũ gũkĩgĩa akiuga kũgĩa mĩtĩ gũkĩgĩa akiuga kũgĩa njũĩ gũkĩgĩa ũguo tukwa mũthĩ kiugo gĩkĩ ndĩraria ti kiugo gĩakwa igĩkũrehere maũndũ makwa ka kũrĩa nyumĩte ka kũrĩa ndaciarĩirwo kana ũrĩa njĩkaga kana harĩa nginyĩte mũthĩ no ũboeke mũndũ wa Ngai ĩndĩ ũtukwa mũthĩ na kũrehere meciria ma Ngai kiugo atĩrĩ before kiugo kĩa Ngai kĩrekererio akoragwo agĩthurĩtie maita mũgwanja Ngai akoragwo abangĩte kiugo ũrĩa abangire maũndũ na Ngai ndekaga ũndũ hatarĩ gĩtũmi ũguo ũtukwa mũthĩ Ngai ũgatũma ndũgame haha ena mũbango igũrũ rĩaku Ngai ũgatũma ndũgame haha ena kiugo gĩaku ũtukwa mũthĩ Ngai ũgatũma ndũgame haha ndĩna mĩhũmũ na wĩ mũgima na wĩ hau ti andũ aingĩ mũno mũndũ wa Ngai maigua kiugo kĩa Ngai ciugo ciugaga atĩ na Jesũ akiuga mũtikanahũthĩre neema ya Ngai kana wega wa Ngai ũguo tũhũ nĩwona nake mauma haha mekũgocaga Ngai na gĩkeno na thayũ mũingĩ ũguo mũndũ wa Ngai nĩ wega ũhe Ngai chance ya gũtungata nĩ wega ũhe chance Ngai ya kũmũtungatĩra tondu reke kiugo kiuga atĩrĩ wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ mũno no ruti wĩra gũtirĩ ũguo mbere ya njarie kiugo kĩa Ngai no nyende tu tũhoe na wĩtĩkie hamwe naniĩ na Ngai akũrathime na agũtũrie na gũkinyĩrie kĩrathimo kĩa ũtukwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ wa Nazarethi Jehova mũtũre mwĩ ndagũtĩĩa ũtukwa ũmũthĩ tondu wathana ũthingu Jehova Ngai nĩ ũtukwa wa kĩrathimo ũtukwa wa nduma mũtũra muoyo watinda hamwe na ithuĩ kuma rũcinĩ nginya mathaa maya mũtũra muoyo hena gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ndũgame mbere yaku mũtũra muoyo thĩinĩ wa Gikuyu TV mũtũra muoyo Jehova Ngai na kiugo kĩrĩa gĩtũraga tene tene mũthamaki kĩrĩa kĩambire thĩ na igũrũ mũtũra muoyo Baba ndinario Baba mũthamaki meciria makwa mũthamaki ĩndĩ hũthĩra meciria makwa hũthĩra ngoro yakwa Baba ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wakwa ũkĩhũthĩra mũtũra muoyo Baba ndahoya o ta Daudi atĩ ũhũthĩre kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wakwa mũtũra muoyo mĩhũmũ yakwa rũrĩmĩ rwakwa Jehova ona meciria makwa mũtũra muoyo nĩ tondũ wathana ũthingu Jehova mũthamaki thengiũ Ngai thengiũ mũtũra muoyo Baba he
mundu ina thina he mundu ohetwo mutura muoyo he mundu ina magongona he mundu kinyete mwisho baba eduka tukagu yaku akena mehomo muthamaki ariyo muthamaki ni kiyo yaku Jehova Ngai maundu make macoka ikagwa migu Jehova Ngai thini wetu Jesu wa Nazareti baba ndeke kwera ho kumutura muoyo ndeke kuri mutukwa muthe Jehova Ngai thini wetu Jesu wa Nazareti nyirire cia kunyirira kwa Jehova Ngai rika station ya muthamaki ya TV muthamaki irotwa mutura muoyo baba irehutia ngoro nyingi Jehova Ngai irokinyira ikumutura matore makocaga baba rikara duothe mwathani autera muthamaki Jehova Ngai maproducer the muthamaki mokoini maku Jehova Ngai unadwa kamera othe mokoini maku Jehova Ngai nitondu watha no thiku Jehova Ngai rikana dukata ici ikugwacaga tukwa muthe muthamaki nitondu watha no thiku makinyete cia kuna gwa kumutura muoyo matore makocaga ota dauni muthamaki thini wetu Jesu wa Nazareti ndaho ona ningi ndacokia ngatho uguo Ngai akurathime Ngai akwende na Ngai aguturie retu thini wa ciugo cia Ngai na ruki thini wa ciugo cia Ngai ri ciugo cia Ngai niki kana uhoro wa Ngai niki kiugo kia Ngai ni meciria ma Ngai mane kwa ugeciria andu ake wanecirio ni mundu maundu mega no rakinya handu akaga hinya no ungiona undu Ngai araria ari undu akumenya ari undu akuhota ungiona undu Ngai araria kana akahuthira ndukate yake irugame thini wa pulpit yari kiugo kimwe kana ciugo igiri aragie ciugo akumenya ati no hote umuthi no gwende na ngurire maundu umuthi no ngurire maundu itakota gukinyaniria no Jehova Ngai aragie kiugo giake kengota gukorwo agikinyaniria na nikio ndakwira atiri kandira kuria gutari uhoro wa kiugo kia Ngai kana kiugo kia Ngai riri aria ri itunda riri na njira riku kiugo ati mbere ya kiugo kia Ngai gikinyira mundu kana yukiario na mundu wa Ngai othe wara kiugo kia Ngai amba withuthurie maita mugwanja ria mbere ria kerire nginya ria mugwanja akona kiugo gikiri niekirire kwaria ihinda riria riagirire na nikio tuko umuthi ria kiugo giki kiagirire ihinda riri wanaigua kiugo giki ringi no muthi no kuiguite kana wanahunjia mutungatiri endi umuthi ndienda wamukire tari kiugo kia ihinda riri tondu hari kiugo kia ihinda riria Ngai ategete na ikio tuko umuthi ndienda guthomerera ibuku ria Johana 11 na mwari wa thataiti na Ngai aturathime tukambia thataiti ikuru kia hau kianda na Ngai aturathime na atwende ouguo turi thini wetu Jesu wa Nazareti nake Jesu agithii agicaya ringi na ngoro agikinya mbirira-ini na yari ngurunga na niahingitwo muromo na ihiga nake Jesu akiuga eheria ihiga nake Maritha mwari wa nyina na ucio wakwite akimwira Mwathani riu ri niekinyitie kulunga amu nianinite matuku ana nginya akua Yesu akimwira atiriri ndikwirire ati watekia ni ukuona unene wa Ngai magikeheria ihiga nake Jesu agitira maitho akiuga atiriri awa nindakuratha ni undu ni uchiguaga ni ngogoi ati ni uchiguaga hingo ciothe no nindoiga uguo ni undu wa kirindi giki kirugamite haha ni gukorwo gitikia ati niwe wandekirie nake arikia kuga uguo akianirira na mugambo munene akiuga Lazaro uma nake ucio wari mukuo akiuma emuthae moko na maguru na matama naguo uthio ri ni arigiceirio gitama nake Jesu akimera atiriri muohorei mureke athii Jehova ngurathime na gwike wega na Ngai rathime ciugo ciake nituthome ciugo cia Ngai na tuigue ciugo cia Ngai uhoro wa mundu umwe wari murata wa Jesu na kiugo kiuga Lazaro ari murata wa Jesu na maturaga na Jesu ona Jesu ni ya kunyia kwa akarugirwo na akare na akanyua no kiugo kia kinya atiriri hindi mwe Lazaro agikinya handu akirwara na ni arwarire ndwarire yari agikuo na ndwarire ndegiri Lazaro akue ona ni murata wa Jesu ni akuine ona ni murata wa Jesu ni ahurukire ona ni murata wa Jesu ni akinye handu agikio thini wa kurunga kiugo kia kiuga atiriri Ria Maritha na Mariamu mwari wa nyina ni arwara na gikinya handu nginya akirwara muno makimutwara thibitari akihirwo muno magitumanira Jesu makimuratere Jesu murataguo ri ni akorete na ni ari thini wa thibitari na ni arwete ndwari na ndwari yo tuona atiriri ti ndwari ya kawaida no Jesu ndaigana guthie Jesu ndaigana kuhinga shughuli ciake Jesu ndaigana kurugamia urekaga tondu Jesu ari thini wa horo wake wa kuhucia kiugo kiuga atiriri Ria Maritha na Mariamu matumanire Jesu akiaga gukare magikinya mwisho na makinya mwisho ri muru wa nyina nake akihuruka na agekua mundu angĩenda kwaria ciugo hutho muno na ciugo cia Ngai na njema ni guteithia
Kiuke ugaterera saro wakuine. Maritha na Mariamu makiaga Ngai. Maritha na Mariamu makiaga kinya uhoro wa wendo wa Jesu. Makiona mundu yuri ayatuigarira Jesu wale muoyo. Mundu yarokaga gukurira saro wale muoyo. No riria kuwa ri niega wendo wake. Riria kuwa ri niega gundu angiuka thiini wake. Riria kuwa ri ona ndangiuka gutucakaithia. No kiugo kia Ngai kiuga atiriri muthenya wa mithenya ri Jesu mundu amuru wa Daudi ri kiugo kiuga atiriri riria saro aikarite haria thiini wa kaburi kana thiini wa Mungu uria akenina matuko mana agocwo Jehova Ngai. Kiugo kia kiuga Jesu riria okire aikoa Maritha na Mariamu ona matienda kumuona. Aikoa Maritha na Mariamu mari shughuli ciao. Aikoa Maritha na Mariamu ri mari thiini wa kucakaya ni tondu wa muru wa nyina. Jesu agithie kemera Maritha na Mariamu ni ndoka tone ni kuriuka. Maritha na Mariamu ni makinyete mwisho makimura Jesu reke kwire aikoa orare gukuri muru maitu ndagera kwite aikoa orare gukuri aikoa ni wakireta gutumanira ri aikoa ni wakiri hoya ri aikoa ni wakira uthi vitale ri ni ukiamwigire guoko ni ukiamuhoaire na ndiangia kwire ni uri wakaweka atia warahote irio riku ndukuriria goka wacwo Jehova Ngai mundu Ngai kuhinde maitho makinyaga unakaga kinya wendo wa mundu unakona andu makagucerera ukarigoka kweterera niki ukona murataguo nioka ukarigoka niki tondu riu ri mundu ni akinyaga handu agatetama ni tondu wa mathina ni tondu wa moritu mundu gwetura Saro agikinya handu akihuruka. Maritha na Mariamu ni amwendire Jesu makimana wega muno ni wokai no ukaweka atia weka muno wega muno ni wokai no Jesu aricugwa merire ndakwira Maritha na Mariamu mwitikie ni mukunana na wa Ngai ona ari kaburi nene ni kuriuka na ni hore wa ma akiwa mundu ari haria muramuigire Jesu akwireri hari agetanana akiwa Lazaro murata wakwa ni ndagweta kiundu wa mbere Jesu ogire atiri eheria ihirareria Maritha na Mariamu akiona atiri o mundu ni gutu enjoy uyu mundu ni sugire kwareka uyu mundu ni maundu mari kwareka akimera eheria ihirareria na ni ihigare heririo ri akiwa Lazaro oka no ri Lazaro reke kwire mundu wa Ngai andu mana ya maundu ma Ngai tari kawaida andu mana no ni wa Ngai tari kawaida tondu Jesu amerire atiriri mwitikie tu na ni mukunana wa Ngai urochukua muthiri ndaukwira atiriri we ukinyite mwisho we ri na bara we na magerio we ri na ndwari etikia tu na ni mukunana wa Ngai ndukunene wa mundu chukua muthi no kunana wa Ngai ndukunene wa kuchukua muthi no kunana wa Ngai ndukunene wa mundu makichukua muthi no ni kunana wa Ngai ndukunene wa undu wothe no chukua muthi ndakwira atiriri etikia tu na ni mukunana wa Ngai. Yesu atureheria ihiga na ihiga reheririo ri agitana na Lazaro okira no kiugo kia Ngai kiuga atiri Lazaro kana roho wa Lazaro ri ugitia mugambo wa Jesu no ri aumire ri hari undu wahanekete thiini wa Lazaro tondu ni mamwikirie thiini wa kaburi ri kari mamwikirie thiini wa muingi Mungu ri mamwikiri emuohe moko na maguru agocwo Jehova Ngai na tondu hona maguru nginya uthio wake ri wari muthae uguo mundu uyu ri urari thiini wa Mungu ri urari thiini wa kaburi ari muohe na nikio Jesu ogire atiri muhonai mureke athie mureke athie akegwatrekera thimo agatura ringi akagia na indo ringi akagia na utonga ringi reke ngure mundu wa Ngai kiuria kwani atiri tukwa umuthi no korwo ri murathime no korwo horetwo no korwo ni Jesu agwetire mbere no ni mbere ri kiugo kia Ngai kwa riria Lazaro etirwo aumire thiini wa kaburi no aumire ari muthae na kohwo moko na maguru ringi mundu wa Ngai no amukirie ria mbere ringi mundu wa Ngai no aumire thiini wa kirathimo ringi mundu wa Ngai no aumire thiini wa thina no aumite ona thiini wa thina ri he maundu makuohete he magokona makuohete moko na maguru ringi ndangikinya haria ukinyite utukwo muthi ri rienda kwaria horo waku horo tondu Jesu ogire atiriri muhonai moko na maguru na mureke athie ringi mundu wa Jehova Ngai uturita uta mundu gwetwo Lazaro agitwo thiini wa kaburi ona ariukaruma thiini wa kaburi ona thiini wa Mungu uria kiugo kiugaga atiriri ari muohe moko na maguru na to moko na maguru nginya ari muthae ndangiahotire kuona ndangiahotire kuigua ona ndangiahotire gucothiriria one kiria kiri mbere yake ni tondu ari muthae maitho make matu make ona akendaga kuigua ri ona uma thiini wa kaburi hari maundu mangiagiriirie aigue mugambo wa Jehova Ngai hari maundu mangiagiriirie one kirathimo kiria kiri mbere yake tondu thiini wake ndangiaiguire tondu ari muthae uthio wake ari muthae piu ndakionire ona uma thiini wa kaburi ona ariukari ndakionire mbere ndakiaiguire mugambo ona angetirwo ndakiaiguire na nikio Jesu augire atiriri muhorei kuri ohetwo kindu kia mbere akiuga atiriri muhorei moko mumuhore maguru ona gitama kiu ohetwo nakio muthio ri mukiohore mundu wa Ngai reke kwire no
kuro we mukima no kuro le mogamo no rere he maundu makuahete rĩngĩ nĩ wahirwo magũrũ rĩngĩ nĩ wahirwo moko ũthiaga gũtambũrũkia moko ndũngĩkinyia kĩrathimo gĩaku ũthiaga thĩinĩ wa tuma reke ngwĩre mũndũ wa Jehova Ngai tiga ũkorirwo nĩ mũndũ wa Ngai arie kiugo kĩmwe ũtherio kwarĩre tondũ Lazaro onauma thĩinĩ wa kaburi arĩ mũthae maitho make matingĩonire mũtukũ wa ũmũthĩ renda kwaria kiugo kĩa Ngai atĩ we wohetwo Ngai no kũhũrĩa ũtukũ wa ũmũthĩ Jehova Ngai ũcio augire atĩ Lazaro ohorwo ũtukũ wa ũmũthĩ rĩ he kiugo ndĩraria atĩrĩrĩ ona we no ũhorwo ũtukũ wa ũmũthĩ moko maku no mohorwo ona magũrũ maku no mohorwo ona ũthiũ waku rĩ no wohorwo ũhote kuona wega ũhote kũigua mũgambo wa Jehova Ngai Daudi akiuga atĩrĩrĩ Jehova Ngai nĩndĩrirĩirie mũno gũtũra thĩinĩ wa hema ciaku no harĩ maũndũ manjohaga reke ngwĩre mũndũ wa Ngai rĩngĩ nĩwerirĩirie mũno gũkinya thĩinĩ wa kĩrathimo ũthiaga kuona kĩrathimo gũkagĩa na nduma wathiĩ gũkinyia kĩrathimo rĩ gũkagĩa na mahĩnga wathiĩ kũhanyũka rĩ harĩ kĩrathimo gĩaku rĩ ndũngĩona njĩra reke ngwĩre mũndũ wa Ngai tondũ ũtukũ ũmũthĩ nĩ ũtukũ wa kĩrathimo maũndũ macio rĩ nĩmegũkuohora kĩugo kĩu gĩakuohorire rĩ nĩgĩgũkuohora kĩu gĩakuohire rĩ nĩgĩgũkuohora tondũ wa Jehova Ngai kiugo kĩa Ngai kiuga nake Jesũ akiuga atĩrĩ ndiimũkohora arĩa mohetwo akaiga mũkohora gũkũ thĩ ona nĩ ngohora matu-inĩ ũguo mũndũ wa Jehova Ngai nĩ tini ngũkuohora no harĩ kiugo ndĩraria na harĩ hoya tũkũhoya nawe atĩ Ngai ekuohore etĩkĩra gũkuohora moko etĩkĩra gũkuohora magũrũ ona Lazaro thĩinĩ wa kaburi rĩ aumire thĩinĩ wa kaburi emuohe emuthae ndakĩonire mbere athiaga gũcotheria akona atĩrĩrĩ he gĩtama njĩkĩrĩirwo athiĩ kũigua mũgambo wa Ngai akaigua atĩrĩrĩ he ũndũ njĩkĩrĩirwo nĩaigua mũgambo wa Ngai ona tiona maũndũ wega na twakuona ona ndingĩhota gũtambũrũkia moko nginyĩre kĩrathimo gĩakwa ona ndingĩhota gũtambũrũkia magũrũ nĩgetha nginya harĩa kĩrathimo gĩakwa kĩrĩ mũndũ wa Jehova Ngai ũtũrĩte ũng'ang'anĩte ũtũrĩte wagĩte kĩrathimo ũtũrĩte wagĩte thayũ wathiĩ gũkinyĩra kĩrathimo gĩkorwo nĩ mũndũ ũngĩ Lazaro agĩtwo thĩinĩ wa kaburi na akiuma thĩinĩ wa kaburi no aumire arĩ mũthae moko na magũrũ Jesũ akiuga atĩrĩrĩ muohorei ũtukũ wa ũmũthĩ he mũraika ũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ũtukũ wa ũmũthĩ hau gaikarĩte rĩ he mũraika ũrenda gũkuohora harĩ mũraika ũkuohora maũndũ maku he mũraika ũkuohora kĩrathimo gĩaku he mũraika ũkuohora ngari yaku wanona kĩrathimo nĩkĩo gĩkĩ ũkona mũthuri nĩ ũyũ ũkona kĩhiko nĩkĩo gĩkĩ no wathiĩ gũkinya harĩ kĩhiko gĩaku gĩkarũgama ũguo tũhũ nĩ tondũ thĩinĩ wa moko maku nĩ wohirwo thĩinĩ wa magũrũ maku nĩ wohirwo mũndũ wa Jehova Ngai tiga wĩtire Ngai tiga tũkaire Ngai tiga tũthaithire Ngai gũtirĩ hĩndĩ mũndũ wa Jehova Ngai ũngĩkinya harĩ kĩrathimo ũngĩamũkĩra kĩrathimo kana woe kĩrathimo we muohe kana we mũthae moko na magũrũ ĩndĩ ũtukũ wa ũmũthĩ ngoma kwenda na takwendaga he ihoya tũkũhoya he kĩrathimo tũkũrekereria he tha cia Ngai he wega wa Ngai tũkũrekereria thĩinĩ waku nĩgetha ũkuohore nĩgetha ũkuohore na nĩgetha kĩrathimo kĩrĩa gĩtũrĩte gĩathete ũtukũ na mũthenya gĩũke gĩkiugaga atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe Musa akĩruta ciana cia Isiraeli bũrũri wa Misiri no harĩa makinyire rĩ harĩ handũ matũrĩte mathiũrũkĩte mĩaka 20 nĩ tondũ rĩrĩ thĩinĩ wa maitho mao kana thĩinĩ wa magũrũ mao rĩ matingĩakinyire bũrũri wa Kanani nĩ tondũ harĩ kĩndũ kĩamohire mũndũ wa Jehova Ngai he kĩrathimo kĩrĩ mbere yaku ĩngĩ wathiĩ gũtambũrũkia moko nĩgetha ũkĩone ũkaga kuoya nĩ tondũ rĩrĩ ũrigagwo atĩrĩrĩ maũndũ makwa rĩ magakinyanĩra rĩ ũyũ wĩra wakwa rĩ ũtuĩkĩte maithori nĩ tondũ nĩ wohirwo mũndũ wa Jehova Ngai ĩndĩ ũtukũ wa ũmũthĩ ĩtĩkia Jehova Ngai ũcio rekagia ndungata ciake ũcio hũthagĩra ndungata ciake iria ũguo ihana atĩrĩrĩ he kĩrathimo tũkũrekereria he tha cia Ngai tũkũrekereria Jesũ agĩtwo na Lazaro mũrata wa kũma no rĩrĩa onire Lazaro Jesũ agĩcaya thĩinĩ wa ngoro yake akĩona ona mũramũikĩtie thĩinĩ wa kaburi rĩ yani mũndũ ũkuĩte na waikio thĩinĩ wa kaburi ona mamũikia thĩinĩ wa kaburi rĩ mamũikia arĩ muohe mũndũ wa Jehova Ngai harĩa andũ matakoragwo na thayame he mũndũ wakuonire akĩona kĩrathimo gĩaku akĩona kĩhiko gĩaku agĩthiĩ agĩkĩoha rĩkĩo nginya mũthenya ũmũthĩ ũtũraga ũtarĩ na thayũ he mũndũ wokire thĩinĩ wa wĩra waku ona wĩra waku rĩ atĩ nĩ ũratherema rĩ akĩoha wĩra waku kiugo kĩake kiuga Lazaro aikio thĩinĩ wa Mungu arĩ muohe moko na magũrũ na agathaywo nĩ tondũ mũndũ wakuĩte imagine ndikana ũrĩa waicirie ũhoro wa Lazaro atĩ rĩrĩa aikirio thĩinĩ wa Mungu ũrĩa rĩ nĩ mũndũ mũkuũ na nĩ mũndũ meciragia na makĩmũikia thĩinĩ wa kaburi rĩ makiugaga ndangĩcoka muoyo tiga nĩ Jesũ okire akĩmũcokia muoyo andũ aya rĩ mamũikire thĩinĩ wa kaburi rĩ nĩkĩ gĩatũmire mamũhe moko na magũrũ nĩkĩ gĩatũmire mamũthae thĩinĩ wa ũthiũ wake kuuma harĩ ũndũ monaga
he mundu ukaga thiini wa wira waku he mundu gucungagiria agacuthire kiiko giaku auka thiini wa kanitha akonora rugwamite akonora rira kiuga kiega akonora we smart agathi agakuha agathi kwa muganga kabwo kwa muragi agathi agakuha akuha njira ciaku akuha irathimo ciaku akuha kiigo giaku endo tukwa mothe maundu macio mohirwo ni mundu wa muri na thakame na Jehova Ngai ni akohothera nigetha nguhora tukwa mothe tini gogora kiugo kiega kiuga kiria giothe mukohora wagokothe wandi Jehova Ngai niketiganira yuna rega kihora ugo tukwa mothe mundu wa Jehova Ngai rekene tokuhora kayene kohoro ni andu wa Ngai Jesu nake hariirie tukwa mothe aika Jehova mehariirie aika Ngai mehariirie tukwa mothe tukihaihora tukwa mothe aika Ngai metiyare ni mehariirie muno mehariirie tukwa mothe nigetha maikuke mahariirie kuhora kamba icio maikuke mambie kuhora maguru maikuke mambie kuhora mauko maku maguthao maundu mothe he mundu uturaga thiini wake ndariona wega Oyori wa Ngai ndariona utugi wa Ngai ndariona hotani wa Ngai kiugo kia Ngai kiuga Lazaro agikio thiini wa Mungu na iko ndakweta rora ringi mundu wa Ngai tawicirita mundu no reta mundu piu maundu ma Ngai na ma mundu ati Lazaro aikua ri ani na matuko mana thiini wa kaburi ri ari muohe moko na maguru ohetwo ni mundu wa Ngai niki yetumite oho niki yetumire Jesu gieterere muohorai mureke athie utukwa mothe ne gukuhora Ngai ni akudeithia kuhore na wohore thiukarathimo wohoro thiukahikanie wohoro thiukahike thiukegwatire ngari yaku thiukegwatire nyumba yaku thiukegwatire plot yaku thiukegwatire itura yaku tondu reke kwire mundu wa Jehova Ngai mutware muohe ndonaga wega wa Ngai mundu ari muohe ona kureko kuri thina mundu ari muohe ukomane thina mundu ari muohe kuiha nyumba ne thina mundu ari muohe guthie ne thina mundu ari muohe kuingira ngari ne thina aturaga thiaga ta mundu tareciria agathie korogoco agathie Dandora agathie itura riki agathie Chunja agathie kundu guothe tondu thiini wake ni ohirwo moko na maguru ona meciria ni mohe tondu riria Lazaro ohirwo thiini wa agithaywo maitho na kiria na matu make ri ona meciria ni mohetwo ndeciragia undu wothe athiaga kuona maundu mothe ni mega uturaga muturire wa gwiciriria uturaga muturire wa kubahatisha kuria ni thina kuria nyumba ni thina ati waria ni bahati no reke kuria tukwa mothe kiugo kia Ngai kiuga atiriri ona matua Ngai mbere macio mangi ni ngamukiriria igi turaga turetha thina turaga lethagia kuria na thina kuriha nyumba ni thina ni tondu kuri mundu wakuohire kuria ni maturaga mohetwo ni magokona ni maroho wathie kuigira andu ngikoma ni tondu wa gwiciria uhoro wa kuriha nyumba rucio wathie gukoma ndungiigirira mwana ari hau ni aingatirwo icio ni ciana icio ni ndwari mau ni maroho mau ni magokona mangi maturaga makwaragiria tondu wohirwo Lazaro ari thiini wa Mungu ri kiugo kia Ngai kiuga atiri ari muohe moko na maguru ndikanu wikuhwo ni kimundu wa Ngai ni atugutaburukia guoko ni thina uthia kuna kirathimo ni kio giki ukona ngari no eno ugathi ukari na mukamba ngeini ngari no ngamigura kirimbaga na matatu endi rucio githie kugura ngari ri ukaiya kiundu kingi gikiheria ngari iria ukauga brotino ni ngagura oria mwathi kwandikania maratathi ri uka kiundu kiki mwana karwala kana ukaiya na deni kana ukaiya na kiroho kigio gikaira mbeca iria ni tondu he mundu ugire atiriri mundu wa Ngai ndugathi na mbere endi utukwa mothe Etukwendera mahindi maku na twathe wira waku Ezekiel akiuga kĩambũra Ezekiel wona mahindi maya momĩte rĩmwe marĩrie ciugo cia muoyo ũtukwa mũthĩ kũrĩ ciugo cia muoyo kũrĩ wĩra waku kũrĩ kĩhiko gĩaku kwĩ maũndũ maku kwĩrekera maũndũ maku mothe nĩgetha magĩrĩre tondũ Lazaro rĩrĩa etirwo nĩ Jesu augire muohorei moko na maguru na mari uri agaitwo rĩ mureke athie ũguo mũndũ wa Jehova Ngai twahoya nawe twarekerie kirathimo twarekerie uhoro wa kuoho we uthie ukone Ngai uthie ukone wĩra uthie ukahike uthie ukone maũndũ manene tondu ndakwĩra o rĩngĩ na nĩngũcokera ndũngĩhota kuoya kirathimo we muohe na maguru ũmũthĩ ũngĩjoha moko na moya makwa rĩ nĩngwenda gũtambũrũkia ũngĩjoha maguru ndingĩhota gũthiĩ nĩkĩo Lazaro na Jesu akĩmũiguĩra tha kĩrĩa gĩatũmire Jesu acae rĩ nĩ kuona Lazaro arĩ thĩinĩ wa kaburi ona arĩ thĩinĩ wa Mungu ũrĩa rĩ arĩ muohe ũguo Jesu nĩamenyire andũ arĩa maikire Lazaro thĩinĩ wa kaburi rĩ kana thĩinĩ wa Mungu rĩ ona akuĩte rĩ matirĩ na meciria thĩinĩ wao matirĩ na meciria mega ona akuĩte rĩ nĩ mamũthaire angĩkorwo nĩ marĩa mũthaya arĩ
mukure yari muyo moto wake aikoni marabu hare mukure yari muyo moto wa Jehova Ngai adwo betiega tiendo makwenda gira wega tiendo makena mono githii na ngari tiendo makena mono kiko yakune kega tiendo makena mono wekireta wega tiendo makenaga mona kanitha rogamete ni kuri yange matakomaga utuko mothe githii kuigirira ri kuri matao koma magiciria horo waku ni njura indauma haha ri he mundu tao koma agiciria horo wakwa no reke kuri mundu wa Ngai kira kirathimetwo ni Ngai uti mundu tota ukiruma Lazaro agitwo Lazaro uma thini wa Mungu uma thini wa kaburi no ona uma aumiria ri muohe moko na maguru mundu wa Jehova Ngai ni maundu mariko makuohete niki gikuohete niki giakuohire niki gikuohire kihiko giaku uguo ndenda wetiki hamwe nani ngithii kuhoya ihoya riri to ndenda kuhoya ihoya ria wetikio ndenda kuhoya ihoya ria wetikio unani no nyendeke Yesu guretha agikuohora na ikurathima unani ejihore na ndathime thini wa Jesu wa Nazareti uguo turite na ndwari turite na magongona kiko yakwite kiarugama turite na mathire ndenda hoe hamwe nawe tukwa mothe na ke Jehova Ngai na ke Jesu cio tie thini wa kaburi thini wa Lazaro akiwa ahorwo ono tukwa mothe ni ndamenya uthii kuigirira ndwigira wohetwo ndwathi kuigira wohetwo tondu hari neema na hinya wa Ngai na tha cia Ngai gukura kero utukwa mothe ugwitikia hamwe nani aiko turaga na ndwari ni woga witikie nyite haria worite wigire guoko gwaku kurio kuku nge wa iguru na Ngai akurathime na guturie thini wa Jesu wa Nazareti aiko no witikie ati wohetwo utukwa mothe na ni ngurekerie ihoya uhoro hamwe nani na Ngai akurathime thini wa Jesu wa Nazareti ugureke tuhoye Ngai akurathime na Jehova mwana hinya wothe mutura muyo ndari ciugo ciaku iria theru na iria hinya muthamaki tondu watha no thingu mutura muyo no wahotithia kwaria kiugo yaku Jehova Ngai ndire hinya ndire hoti muthamaki Jehova Ngai Yesu agituma arutu akimena mathie makohore kiria kehetwo Jehova Ngai ndaguthaitha ndagwite muthamaki Jehova Ngai tondu wa ndanda uyu na ndugu uyu muthamaki na kiugo giki na wira Jehova Ngai wohirwo mutura muyo tondu wa thingu Jehova Ngai ndohora aria mohetwo tukwa muthe Jehova Ngai aria mautire magongona ndamohorithia muthenya muthe Jehova Ngai na ikiro gaku na kirathimo giaku mutura muyo tondu wa thingu Jehova Ngai ndaikata ngoma ndaikata maroho ndaikata rini yothe Jehova Ngai yone muntu thini wa Jesu wa Nazareti baba we mutheru uri mutheru Jehova Ngai baba ahora ndoku mutura muyo Jesu akiuga muthamaki agituma utu aku akimera muthie mukohore baba itwothe mugathi mukohore muhetwo Jehova Ngai na kiothe mukohore ni ngohora mwana ni ndendeki hamwe muthamaki baba thini akiuga nohora ndando nohora ndugu Jehova nohora wiro nohora kiko giki mwathani itondu no thingu Jehova Ngai ora ngari no mutura ohora bwoti no Jehova Ngai ohora no wego Jehova Ngai itondu no thingu Jehova Ngai ohora cina isi muthamaki itondu no thingu baba na iki hinya waku na waku Jehova Ngai na ikata magongona maroho Jehova Ngai na ikata ndori ciothe mutura muyo baba cia kuhiwa mwere baba cia magongona cia ruo muthamaki ndio Jesu ndori cia kansa Jehova Ngai cia cukari muthamaki itondu no thingu baba ndarekeri honi muthamaki kuria andu aku Jehova Ngai itondu wa no thingu mutura muyo ndahorithia na ndarathima baba utukwo muthe tondu wa thingu Jehova Ngai ruthi kuigira muno ona tuthiri na mbere kuoca thini wa nyumba no baba twatha ciaku naga kutuhithiriria baba thini wa Jesu no twacokia ngatho Ngai akurathime na kwende na guturie ukenda kwaria hamwe nani na maya kwa alimu leo hau yatawa mutungatiri gacaja hujaia kore thini wa kanitha wa Gitengera kanitha wa Church of the Lord Ngai akurathime na guturie ukenda gucera haria tukoro karia Gitengera haria kwa ugioka uge Hashaman ni ukune kanitha haria ri tuhujagi na kanitha wa Church of the Lord Ngai amurathime na mwende na Ngai amuturie ndukirathimo ni Ngai na Ngai akwene wewe mukari wa Gitengera waimukari wa Mulolongo kuguothe Ngai amurathime na muturie mashako cinyothe tumweteire na muthenya wa Sunday twina igongona ndikaberia tha igiri ria rucini ya kuhoera andu kuhorithia mawira kuhorithia andu aria mohetwo na Ngai amurathime na wike ugo gakinya tene tugakira tene tha igiri tugakwa tukinyite tugakwa twambiriria magongona nikauta igongona muthenya wa Sunday kuhorithia mawira kuhorithia ihiko kuhorithia aria mohetwo kuhorithia mawira ndwari na magongona kana ndwari ya kansa kana ndwari ya sukari ndwari yo yothe muthenya wa Sunday twiharia na Ngai akurathime na guturie thini wa Jesu wa Nazareti koguo twiharia Gitengera wakinya Gitengera uri Hashaman wakinya Hashaman uri kanitha wa Church of the Lord na Ngai akurathime na guturie God bless you God bless you God bless you ndacokia ngatho Doc, suchapia story. Wase, jana nilikuwa napiga ndirao mtaani.
nilikuwa na 20 bob kwa tenje. Nikauliza, tashindaje vimeja na 20 bob kwa tenje? Kiasi. Huyu meka kapofa kutoka chini ya ndai akadai, si ubet na Betika ni grand jackpot. Na 20 bob unaweza shinda hadi 50 mili. Nikamshow, lakini pia sina bundles. Alafu madhawa maya litokea tu akidai, lakini na Betika unaweza bet bila bundles. Tulia. So unaweza betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa. Ukibetika unapata more. Pata more na Betika. Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa la mabingwa. Home Trust Group Limited ene maragwitira Home Trust Gardens Matu Phase 3 ishine broti shedeka ikomi tu kuma Matu Town farafaraini ya Kivandini Masinga Road na shemi tegana ya 50 kuma Ramini goko ne kundu kwa muno gwa wakanyumba residential kana commercial na kuina mai na thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ihakuwe na thibitari ya Masinga level 3 na Matu level 4 na forithi ya Matu na Masinga iliyo hakuhi. Broti ici igaitosha 50 by 100 na thogora ne girigana ya 70 wagura cash. Kubuku broti yaku okorehe deposit ya 50 balance uriho kahora na meri 6. Ofeno ni hadu wa bere 30 tu. Kuna broti ni omuthenya wa Wednesday na Saturday na guthie ne free. Uhoro makeria mashererero iro town Doctors Plaza first floor thimune 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. 347 382 win lotto win lotto win lotto win 347 382 win lotto win lotto win lotto win. Win Lotto na Gikuyu TV nirahekanya hotani eri kwihotanira shiringi 100 ni uhuthu fiu uri urabatara gwika no kwingira thimu-ini yaku ugatuma shiringi 99 kuri paybill number 777382 account ni Gikuyu uri urathaka maita maingi no gure hotanira. Win Lotto ni hitukitio ni BCLB muthako uyu urathako ni mundu kinyitie miaka 18 thaka na wigiririki. Pata channels kibao kwa bei ile ile. Subscribe to Nyota for more than 1 month. Jienjoy na channels 6 zaidi. Subscribe to Basic Bouquet for more than 1 month and enjoy 5 extra channels. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Premium channels added to give you a complete family TV experience at no extra cost. Channels kibao kwa bei ile ile. Kama ni bei, ni Star Times. Star Times. Enjoy digital life. Ihoya ria kwari nginyeria wega waku Ngai kuringana na uria utugi waku oigana tondu wa uguo matha maku mari maingiri tharia mehia makwa o gutharia thambia muno waganu wakwa uthire mahitia makwa maninuke. Ugemu wa bururi wa Kenya wiyonanagia na nyamu cia githaka iria cikenagia maitho mothe ma uria wacirorera. Ruru ni runyanjira rwa nyamu rwa Masai Mara. Guku turamba tugacemania na miruthi iria niyo koigi runyanjira-ini ruru. Haha turacemania na mithemba itiganite ya nyamu ta ngati, wambui wa micore, nduiga o hamwe na thwariga. Miturire ya nyamu ici ikoragwo iri ya kwihithanira. Muruthi niguo thu nene ya nyamu iria ingi runyanjira-ini ruru. Miruthi ya atumia niyo ikoragwo ihokeirwo wira wa kugwima, na ungirora wega ihanaine na nyeki niguo ndigakurikane kana yonekane ikihita ni nyamu iria ingi. Muruthi uria wanaikara miaka mingi wakuire uri na miaka 86.
mweri wena nginyagia wa mũgwanja nĩguo ngati cingĩhaga gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa kĩmera kĩa mbura thutha wacio kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania, na gaka nĩko gakoragwo karĩ kahinda kega ka mĩrũthi ga kũhũna. Ithama rĩa ngati rĩkoragwo rĩrĩ rĩa kũmakania, amu cithamaga makiri na makiri. Hĩndĩ ya ithama rĩrĩ ti ngati ciothe cihotaga gũtobora na gũikara muoyo, amu amwe ciacio nĩ cirĩagwo nĩ mĩrũthi, ikarĩo nĩ ing'ang'i cikĩringa rũĩ, na imwe cigakua kumana na mĩrimũ. Oho no tũracemania na rũru rwa njogu gũkũ gĩthaka-inĩ gĩkĩ. Kaingĩ njogu itikoragwo na bunjo nginyagia rĩrĩa cigũcogothwo. Njogu irĩaga mahuti marĩa mainangaga kũgerera mũguongo wayo na thutha-inĩ kũmaikia kanua-inĩ. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ njogu ĩikaraga mĩeri 22 ĩngĩgaciara, na ĩtũraga mĩaka 70 ĩngĩgakua. Mato maya manene ma njogu mamĩteithagĩrĩria kwĩhurutĩra rĩrĩa kũrĩ na ũrugarĩ mũingĩ. Gĩkabu kĩa history, menya na ũtaũkĩrwo. Ũmũthĩ tũgũthoma ũrĩa irĩma citherũkaga kuma na thĩ. Kũringana na athomi a history na science, kũrĩa kũriku mũno rungu rwa thĩ nĩ gũkoragwo na mahiga mahiũ mũno marĩa mamumuthũkaga kana gũitĩka na gũtuĩka gĩcoro kĩmata mũno, kĩrĩa njohĩga ici ciĩtaga na gĩthũngũ ta magma. Na nĩ gũkorwo gĩcoro gĩkĩ nĩ kĩhũthũ gũkĩra mahiga marĩa makĩrigicĩirie. Gĩcoro gĩkĩ kĩambataga na mĩtaro ĩrĩa gĩthondekagĩra na rĩera na gũitĩka igũrũ wa kĩrĩma, kĩrĩa gĩcoro gĩkĩ kumanagia na hau gĩtigaga gwĩtwo magma na gwĩtwo lava. Gũtherũka kwa irĩma kana volcanic eruption kũringanaga na ũrĩa gĩcoro gĩkĩ tweta magma gĩgwĩtutungĩria na hinya ũrĩa gĩgũtũmĩra nĩguo kũribũka. Angĩkorwo gĩcoro gĩkĩ nĩ kĩhũthũ, rĩera riumaga rĩrĩa mbere, na ũguo lava ĩitĩkaga o kahora kũhe arĩa marigicĩirie kĩrĩma ta gĩkĩ kanya ga kwehera. Mũhiano nĩ kĩrĩma kĩa Mauna Loa mwena wa Hawaii, kĩrĩa rita rĩa mũico gĩatherũkĩte tarĩki 15 mweri-inĩ wa kana mwaka wa 1984. Mũgarũ na ũguo, angĩkorwo magma ĩno nĩ nditũ kana mata mũno, rĩera nĩ rĩremagwo nĩ kurĩra mĩtaro-inĩ ĩno na gũcũngĩrĩria irĩma ici kũribũka ũgwati mũno. Kwa mũhiano nĩ kĩrĩma kĩa Mount St. Helens mwena wa Washington. Rĩrĩa magma ĩno yaitĩka, ĩthũkangagia kĩrĩa gĩothe ĩgũkora harĩa ĩkũgerera, na hihi nginyanagia na rĩu nĩ irĩma cigana cingĩribũka. Njohĩga cirauga makĩria ma irĩma 161 no ciribũke hĩndĩ o yothe. Kwa mũhiano, 9 cia irĩma ici nĩ Mauna Loa bũrũri-inĩ wa Hawaii, kĩrĩa nĩkĩo kĩrĩma kĩanatherũka mũno thĩ yothe na gĩkoretwo kĩnyitĩrĩire record ĩno nginya mwaka-inĩ wa 2013. Eyjafjallajökull Iceland nĩ kĩrĩma kĩrĩga gũtherũka mwaka-inĩ wa 2010. Mount Vesuvius kĩonekaga kilomita 9 kuma taũni-inĩ ya Naples bũrũri-inĩ wa Italy, na ũũ nĩ kuga kĩ hakuhĩ mũno na aikari na nĩ kĩmwe kĩa irĩma iria kwĩrĩkanaga nĩ ũgwati mũno cingĩtherũka. Mount Nyiragongo nĩ kĩrĩma kĩrĩa gĩkaria kanene mũno karĩa gethondekaga thutha wa itherũka rĩrĩ na karĩa getagwo Crater Lake. Nyiragongo kĩonekaga mwena wa Virunga National Park bũrũri-inĩ wa Democratic Republic of Congo, na gĩtherũkĩte maita matanyihĩire 32. Tarĩki 10 mweri-inĩ wa Januari mwaka-inĩ wa 1977, karia gaka nĩ kaunire thingo na maĩ mothe makiuna na kũhwa handũ-inĩ ha ithaa rĩmwe, na gũgĩtuĩkaga maikũrũkaga na thibidi ya kilomita 60/100 na gũthika aikari na kũraga makĩria ma andũ 70. Kĩrĩma gĩkĩ nĩkĩo kĩa ica ikuhĩ gũtherũka tarĩki 22 mweri wa gatano mwaka wa 2021 nĩguo kĩambĩrĩirie gũtherũka, na gĩcoro gĩkĩ gĩgĩkinya nginya kĩwanja kĩa ndege kĩa Goma na icigĩrĩra nyingĩ cia irathĩro rĩa Goma, na aikari gũthamithio kĩa hinya nĩ gĩcoro na ũrugarĩ o hamwe na gũthara mĩtũrĩre yao, na aikari matanyihĩire 30 kũrũa nĩ mĩtũrĩre
miturire yao. Nginyanagia na riu Mount Nyiragongo kirathie na mbere gucungiriria ithingithia kuria mwena wa Congo. Tal Volcano gi kilomita 48 tauni-ini nene ya Manila mwena wa Philippines. Rita ria mwisho kiriga gutheruka kwari mwaka-ini wa 2020 na andu matanyihira 30 gukua. Mount Merapi gi bũrũri-inĩ wa Indonesia, lava yonekire ĩgĩitĩka mweri-inĩ wa 10 mwaka wa 2010 na gũtiga magana ma andũ matarĩ na mĩciĩ. Garelaz nĩ kĩrĩma gĩ kũrĩa mwena wa Colombia kĩaribũkire mwaka-inĩ wa 1993 na kũraga athomi a science kenda arĩa mambĩte makaria-inĩ ga kĩrĩma gĩkĩ karĩa tugire getagwo Crater Lake. Sakurajima nĩ kĩrĩma gĩ kũrĩa mwena wa Japan rĩa mwisho gũita gĩcũrũ gĩkĩ nĩ tarĩki 18 mweri-inĩ wa kanana mwaka wa 2013. Santa Maria nĩkĩo kĩrĩma gĩa kenda gĩ kũrĩa mwena wa Guatemala. Rita rĩa mwisho kĩaribũkire mweri-inĩ wa gatatũ mwaka-inĩ wa 2011 kũrĩa lava kana gĩcũrũ gĩkĩ gĩaitĩkire gwa kahinda karaya mũno. Rĩu nĩ wathoma ciĩgiĩ volcanic mountains na tondũ ciunagwo rũkomo Kĩmenyi akamenya ikiunwo mũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro. Niĩ ndagũtwara gĩkabu-inĩ kĩa history ũgĩ na science njĩtagwo Ken Maina. Reke tumenye maingĩ megiĩ itunda. Ũmũthĩ tũkwarĩrĩria kiwi. Kiwi nĩ gatunda kanini karĩa nĩ gakoragwo na bata mũingĩ mũno mĩĩrĩ-inĩ itũ. Nĩ gakoragwo na vitamin C, vitamin K, vitamin E, folate, potassium na fiber. Bata wa itunda rĩa kiwi nĩ rĩkoragwo na vitamin C, kuona atĩ nĩ ĩteithagĩrĩria kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte ta cancer na ĩngĩ mĩingĩ. Kũringana na ũthuthuria, nĩ rĩkoragwo na indo cia bata iria citeithagĩrĩria mũndũ gũkoma wega rĩrĩa wĩna thĩna wa toro. Nĩ rĩkoragwo na fiber iria ĩteithagĩrĩria harĩ kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte ta mũrimũ wa cukari, kũhaica gwa thakame, kũnyihia cholesterol mwĩrĩ-inĩ na ĩngĩ mĩingĩ. Oho, nĩ rĩteithagĩrĩria harĩ gũthĩo kwa irio. Itunda rĩa kiwi nĩ rĩkoragwo na omega-3 fatty acids, carotenoids, polyphenols iria citeithagĩrĩria harĩ ũgima mwega wa ngoro. Nĩ rĩkoragwo na vitamin C na E iria citeithagĩrĩria kũgirĩrĩria kũnũka kwa ngothi, ũũ atĩ no ũtinangie tũcunjĩ na wĩhake itunda rĩa kiwi ngothi-inĩ yaku. Ũrĩa itunda rĩa kiwi rĩrĩagwo: thambia itunda rĩaku wega, rĩgayanie na gatagatĩ, ũrĩtinie arabu wambĩrĩrie kũrĩa na gaciko, na ũngĩenda no ũrĩthie rĩtuĩke juice. Ngehoka nĩ wamenya maingĩ megiĩ itunda rĩa kiwi. Reke turuge. Ũmũthĩ tũraruga mũkimo. Kĩrĩa ũrabatara: cumbĩ, minji therũkie, mbembe therũkie, waru therũkie, spinach kana nyeni cia kahũrũra na maĩ. Mũtaratara: hagĩra minji na waru na wongerere maĩ citherũke kwa ihinda rĩa ndagĩka 5. Ongerera cumbĩ arabu ũkoroge wega. Ongerera spinach na ũreke cihie kwa ndagĩka 2. Ambĩrĩria gũkima. Ongerera mbembe. Kima nginya cituĩkane wega o ũũ. Rĩu no wĩihũre mũkimo waku na gatoero ka nyama. Ngehoka nĩ wamenya kũruga mũkimo. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Doc, sichapia story. Jana nilikuwa napiga ndirao mtaani.
nilikuwa na 20 bob kwa tenje. Nikauliza, tashindaje vimeja na 20 bob kwa tenje? Kiasi. Huyu meka kapop kutoka chini ya ndai akadai, si bet na Betika ni grand jackpot. Na 20 bob unaweza shinda hadi 50 mili. Nikamshow, lakini pia sina bundles. Alafu madhawa mayai alitokea tu akidai, lakini na Betika unaweza bet bila bundles. Tulia. So unaweza betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa. Ukibetika unapata more. Pata more na Betika. Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa la mabingwa. Home Trust Group Limited ene maragwitira Home Trust Gardens Matu Phase 3 ishine broti shedeka ikomi tu kuma Matu Town farafaraini ya Kivandini Masinga Road na shemi tegana ya 50 kuma Ramini. Goko ne kundu kwa muno gwa kanyumba residential kana commercial na kuina maina thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ihakuwe na thibitari ya Masinga level 3 na Matu level 4 na forithi ya Matu na Masinga iri au hakuhi. Broti ici igaitosha 50 by 100 na thogora ne girigana ya 70 wagura cash. Kubuku broti yaku okorehe deposit ya 50 balance uri yoka hora na meri 6. Ofeno ni hadu wa bere 30 tu. Kuna broti ni o muthenya wa Wednesday na Saturday na guthie ne free. Uhoro makeria mashererero iro town Doctors Plaza first floor thimune 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Thegio Mururi to wa Gikuyu television Mururi wa Mugikuyu itagwo Kigosho live express tumana ndungata Ngai Pastor Gashaja na thegio ni ndo wa kigo kia kirathimo na kigo kina hinya muingi muno thiini wa wira wa Ngai na thiini wa ngoro citu riga turathima uhoro wigie Lazaro onacio mwana nako kwite ni kuri na Ngai uroka na nigetha rugame nawe ihinda ria keri nyingire mwana wa ndomereri na nigetha thome message ire simu na wa SMS line na nigetha tucoka tuingira thiini wa Kigosho live ngamenya ati kahiga wa waya ni acokereria na hena mundu ngi wa waya ndio tomwita gati Friday Munyeri etagwo Munyeri wa waya nyambe thome message haya kauga praise God I'm Jadida from Banana Kiabu adothe Banana Kiabu Ngai murathime na mwike wega uginake kauga Shiko babe wa Makeji wish my mom happy birthday anaitwa Rebecca Mwihaki ako ndani ya mitambo sana thank you so much uginake akauga praise God ni mama Charlene kumaga to town Kigosho ge top sana mama Charlene getheria Messi na familia yothe ya Maina gotani gya wajira and God bless you uginake kauga hi Gikuyu TV na watch nikiwa Bahati. Aha, mnanipendeza sana sana naitwa Ruth mimi ni shabiki mpya God bless you so much our sister Ruth ugenake akauga wow salimia Mika sana I love that guy kwa sana niulize kama ako na mtu Amasi Mase ndiko mnagera namba yako Kigosho team iko sawa sana ni Mombasa yote iko tuned kabisa ni Recho kutoka Mshomoroni na Mika amesalimiwa sana AIPCA Mshomoroni wow Mika shambiki ni mama Justo shabiki mpya mwe fine luku nayo gotea keyboardist Paulo and band thank you lakini mbona shina shagai turede ne gai reda mwas agaithanie nigetha arekia Mika na akiagaithanie mwas yagare kugaithanietie we asa utanagaithania muhe wa kandara ni magoko au Kigosho live well represented Ngai kurathio muno muhe reda wa wika ni mitambo ine uginake ageto hi guys ni Regina kutoka Kangemi mko smart sana thank you so much na tukashakiria gatho mama Teddy kana wambo watho kono ndo ni our designer na no tuthorekire mihubire no tukemwira Ngai murathime na mweke wega otorega Ngai murathimite muthenya wa mothe the newest mom in town ugenake ageto Kimani Kuma Upland Kigosho inabamba sana thank you so much watu wa Uplands ishidira thomane ndomereri thini wa SMS line ugenake akauga ni Charles Gibbs tunde nikiwa Githurai ugenake akauga jitagwo mama Shiro kigo kiu kiuma giakwa Ngai murathime na mweke wega thank you muno andu a SMS line Ngai murathime na mweke wega thina mbere kunyandikira ndomereri yaku nigetha thina mbere na guthoma ugitegia rwimbo ruria ngere tuguthakire kahiga
twacokereria twambe tugeithio ni Mwas. Yes. Karibu sana. Thank you mwana. Ngeithi na njira nguhi muno to hana kigoco riu. Ima. Yes. Uguo ni kwenda kugucokeria Murori ya Gikuyu TV ngatho. Aha. Makiria ni gutuona akanya ga gutwirorera. Yes. Na mugetikira tugoce Ngai twi hamwe na inyuĩ. Kabisa. Mwe turia murathimite. Amina. Mutukanage ngiri cia maguru. Amen. Nigetha muhote kumuinagira. Amen. Uguo ni kwenda kugeithia aciari akwa. Aha. Na ni kugeithia mami. Aha. Niwe nyina wa Mwangi. Yes. Kwa mwena wa Kirigithu. Aha. Na ndamugeithia muno. Yes. Hamwe na my brothers, hena Muiruri, hena Kamau, hena Jerry, my cousin, hena Wangui, yes. And the others are meku. Ngai amwe turia mwendete nyothe na turia mumenyereire. Amen. Njoke ngeithia andu othe a kuria Kirigithu. Kirigithu yothe. Yes. Nimageithie na ngeithi cia Mwathani. Amen. Na kanitha wa Idi wothe wa Kirigithu. Yes. Matwiraga Mwathani aroikara na inyuĩ. Ona kengoroini cia hau no ahitia ha gutiga uwe ndakura hindi yengi ugo Murori wa Gikuyu TV uikare hau. Thank you. Tugoce Ngai twi hamwe nginya turikie na nije Ngai wa muoyo mekumurathima. Thank you so much Mwas. Ndenda mundu o second 30 kuga ritwa riake ngeithi ni baadaye to nigukwe chance no ni wega ni kugeithia ndungata icio tona ke Ngai ni mwega na mahinda mari mothe. Mika. Yes. Ngeithi cia na ihenya. Okay. Oje Murori wa Gikuyu TV. All right. Niri na kauru. Jesu ni amenyaire niwe. Bio. Kwa atiriri. Jesu nari akureri. Matikiri ndugu. Amen. Nina mara tikiri ndugu nake. Thank you. Tikiri ya hoini wa umuthi. Yes. Wina bena guturorera. Hallelujah. Omole witu. Haya hothirori. Yes. Na wina bena gushare. Kabisa. Dini wa Facebook. Yes. Kana WhatsApp. Wina bena gushare. Share. Ngewe mwa kurathima. Thank you. Usetagwo Mika Shigoni ni navacirire tugeithio ni mundu gwitwo Martin na ihenya ngiwa mwa kurathime na gwikirega mato. Mwiroreri wa Gikuyu TV hoini mwega wa muthi nigwenda gukugeithia na ngeithi cia ndo wa Mwathani. Mwathani agocwo. Amina. Njuge ha maritwa njitagwo Martin kana Njuguna. Amen. Na nitukire haha o muthenya ungi wa Friday. Yes. Nigetha tunengere Ngai witu irio ciake. Amen. Thengiũ muno niwe utwiroreire na ndugathiore mitambo. Thank you. Martin ni gwenda wokere mundu witagwo Maina na nigetha Maina nake tugeithie na njira ya na ihenya tondu Maina tukwira Ngai akurathime tondu umenyaga kuria tugucoka tuthie tuma guku. Amen. Karibu sana. Yes, Murori wa Gikuyu TV o haria uri na ni Ngai gugucokia ngatho ni ndu ogwe wikarite hau utiroreire Mwathani arokumenyerera na wikare na ithuĩ nginya muthia. Ni njitagwo Maina ni huraga ngita. Hallelujah. Na ngenda Mwathani ngaigua kumwinyihiria. Yes, hallelujah. Thank you so much Maina. Ngai akurathime na gwike wega nyingire mwena wa Facebook na nigetha ndambure ma fans aria meterire kigoco na njira nene pio na tugithia na mbere kuingira mwena wa Facebook ngenda kugeithia kana ngenda my brother wa keyboardist Paulo ukogeithia ndungata cia Ngai na Ngai akurathime na gwike wega. Mwiroreri wa Gikuyu TV. Yes. Ndakugeithia muno hari uri. Ucio ni Mwaura kana Paulo. Yes. Ni huraga keyboard. Thengiũ muno Paulo kana Mwaura. Ngai arakurathima na gwike wega. Andu keyboard makoma mari ahoreru ungirora andu ta ng'ari matiri miario miingi ngai aramarathima na meke wega. Mundu gwetwo Rita Abi arauga salimia Maina sana. Unginake agaitwo Magi Kimli arauga ageithia Joshua muno. Mundu gwetwo Brian Mwangi, that is my colleague, anasema dope sana. Thank you so much my brother. Kangare Sharon anasema fire. Watu wa Facebook, this is the right time to share na nigetha tuthie na mbere na kugoca Ngai na ngiko kina ndege tayari aikoka no gaito gatire no ndo wothe ne tutanambiriria geithia kanitha wa Wonders Tabernacle itũra-inĩ rĩa Keno rĩtongoretio nĩ Apostle kana the man of God himself Reverend Dominic Bezarel. God bless you so much. Na kanjira ati thĩinĩ wa Wonders Tabernacle matongoretio nĩ Reverend Victor nĩ magathiĩ mũthenya wa Monday mwa kwambĩrĩria thaa 7 thĩinĩ wa family ya The Gashokers na nigetha mathie mamahe pole ciao nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mamu wao marendete nĩ ũcũcũ wa Kabu. Thank you muno. Ngai wa mwaka rathime na gwĩke wega na ngenda kuga atĩ rĩu jeshi yakwa nĩ tũgoce Jesu tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũtigĩirwo. Are you ready? Oh yes. If you are ready, I'm ready. Tũgoce Ngai.
marĩa magai iragai nĩguo ũninĩrwo mathĩna maku nakĩo kĩnyũrũri gĩkinye mũico maũndũ ma mũndũ wĩra mũndũ na marĩa magai iragai nĩguo ũninĩrwo mathĩna maku nakĩo kĩnyũrũri gĩkinye mũico. Amenyire mathĩna make amathirĩri akĩoya ikunya akĩambata ciro nĩguo maũndũ ma mũndũ wĩra mũndũ maũndũ ma mũndũ wĩra mũndũ na marĩa magai wĩra Ngai nĩguo ũninĩrwo mathĩna maku nakĩo kĩnyũrũri gĩkinye mũico maũndũ ma mũndũ wĩra mũndũ na marĩa magai wĩra Ngai nĩguo ũninĩrwo mathĩna maku nakĩo kĩnyũrũri gĩkinye mũico. Tumerejea Mbagi Kibri, karibu sana. Brian Mwangi, karibu sana my brother. MC Ngae. Oi. Ngai ndũkaithio nĩ waku gĩkombe gĩgũkaĩra ihoya rĩakwa no rĩmwe tu Ngai ndirĩra ithithio kenete Ngai ndũkaithio nĩ waku gĩkombe gĩgũkaĩra ihoya rĩakwa no rĩmwe tu Ngai ndirĩra ithithio kenete ndirĩra gĩthithio kenete Usanya mulekora yakwa Ngai ndirĩra ithithio kenete Yana bata yo mũndũ nĩwe ũrĩa ũteithio nĩ mũndũ amũtirĩra ithithio Ngai nĩwamũheire mwana Samweli ndirĩra gĩthithio kenete ndirĩra ithithio kenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra ithithio kenete Gũtirĩra gĩthithio Ngai ũguo tũrakũhoya tukũũmũthĩ. Hallelujah. Ũguo nĩguo Ngai ndahoya ndũkarore mahĩtia makwa na ndũkarĩe ũru wakwa Ngai tũra ũndirĩire ithithio ndirĩra gĩthithio kenete ndirĩra gĩthithio kenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithio kenete. Thank you, Molo Kahinga Wawa. God bless you so much. Arewa kigosho ni Yoshia Ngai. Marũa mandĩkirwo tene nĩmakuga Yahudi maninwo rĩrĩa monirwo nĩ matherema ũkĩandĩkithio the maninwo nĩtwandĩkĩre marũa mangĩ mahũthania marĩa mabere ona ningĩ mamahithie hinya makumoire tũtũũre muoyo.
ngombo imwandikira barua ngoki mutua muthamaki ugenini twandikira marua mangi maguthaia maria mambere ona ningĩ mamaigĩina akumoia tũtũre muoyo. Anabel Shehe, karibu sana my sister. Irumitwo na rumwo nĩ andũ twandĩkĩre marũa mangĩ agithie inya riwanotũgakũgoca na ithuĩ twandĩkĩre marũa mangĩ magũthaia marĩa mambere ona ningĩ mamagithie inya akumaia tũtũre muoyo. Thank you so much. What your Facebook, God bless you so much. Tag and share, tag and share, tag and share. Woto sasa wakiroshe sasa. Wakati wakiroshe sasa. Chezea Yesu. Ukaitogosha Ngai rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũtigĩtie kĩgoco lazima Mama Teni. Mwene mũgũnda nĩaimagarire ethe aruti a wĩra mũgũnda kĩa kiumagara themwe ya rũcinĩ gĩkora andũ akĩmahe wĩra gwake ndũkamake wĩ mũtaranĩrie ndũgetihĩre rathimo-inĩ wĩ mũtaranĩrie ona gwatuka wĩ mũtaranĩrie ndũkamake wĩ mũtaranĩrie ndũgetihĩre rathimo-inĩ wĩ mũtaranĩrie ona gwatuka wĩ mũtaranĩrie. Oiagĩceracera tathaitho twa gĩkora andũ akĩmahe wĩra gwake kana thita na wĩra akena akĩandĩka andũ akĩmũnda mũtaranĩrie ndũkamake mũtaranĩrie ndũgetihĩre rathimo-inĩ mũtaranĩrie ona gwatuka wĩ mũtaranĩrie. Mũtaranĩrie Ngai. Oitiga kuona tawariganire ona arĩa rĩtũtwanĩtwo oi mwene irathimo rĩa gũtarĩte wĩna ikũmi na mwerĩarĩrie mũtaranĩrie ndũkamake wĩ mũtaranĩrie ndũgetihĩre rathimo-inĩ wĩ mũtaranĩrie ona gwatuka wĩ mũtaranĩrie ndũkamake wĩ mũtaranĩrie ndũgetihĩre rathimo-inĩ wĩ mũtaranĩrie ona gwatuka wĩ mũtaranĩrie. Felistas Waidera, God bless you. Anasema wow, bless you, hiyo kibosho iko sawa. Thank you so much Facebook, tag and share, tag and share, tag and share. Fire, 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 fire. Kimani Junior, karibu sana, share. Kamande, okay. Katondo pase, God bless you, my brother. Watoto wa Kariobangi Church of the Lord. Ukaitogoshe Kimani Junior, shenge. Karibu sana kebro. Tetera Kamande.
mareraga inya inare bayo kinya na kimaruta iko babaine kore kodo ide kodo ide atwa ane kore na kodo ide atwa ede keimo ede kodo Watu wa Facebook musilale. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Tag and share, tag and share. Ekaiwa motoruti wa kondo Eniningere radio Mutotwani Otokinyo kora Ile toniyaga Oikorera Toakumbayo Kore kodo Ile toriteto Nine kore kodo Ile toatwa Nane kore na kodo Ile toatura Sotekia imo Nete kodo Kore kodo Ile toriteto Kore kodo Ile toatwa Nane kore na kodo Ile toatura Sotekia imo Nete kodo. Thank you so much, Mary Elias, watching with the family. Salimia mzee wako Elias, we love you so much, Mary Ann. God bless you. Kamagera waka magera, Jologe Mama Boy. God bless you so much. Dr. Sweeter, watu wa Facebook. God bless you so much. Tomato song, hallelujah. Toloshe, Toloshe. Thank you so much, Wachikumadu, Susan Mogoni. Anasema tune from the praise the Lord. God bless you. Tamu Kazizi anasema smart, Delikinia, Methodist Fighter, Asia Alaska. God bless you. Haya, Olio, Windrose anasema salimia Mama T sana. Mama T amesalimia Mama Teddy. Thank you so much. God bless you. Muziki wa Yesu. Mukai kuho mohoto. Yeka ya megwe adia Kauru jalo wasi umeliama Yekura bebero nama Kalame mwaki Yisonga sieke iwapa Ikone Yekura mwako Iwewa woti Nunika konino Teno siako Uruma Kwa iye Yeka tengera tebaia Amuama Yo adore adeni de amo maore maeria sara mukutera kude kinyanero nanga meiri tanayana iwe wate wodi bakonino elosia kwa nguruma kwa ienya katenya loria tamuama. Thank you so much, Mark Marine, Mark Mike. Anasema kwa waya Makiti. Conistas Wanyera, thank you so much, Victor Emi. First presenter, karibu. Emorukune yako, raro, winjira kometura, lanoga ene oenzaya, wai hatonedora neoneido, retekayo mwako. Kinywadika ekonino Elosiako Amoroma Yako ienye Kategera kiwaria Yamuamo Kinywadika ekonino
Nero siakwa Kamuruma Kwa iye Nyuma tegera Nagoriga Kamuama. Thank you so much, Matt Mike. Anasema hapo sawa bazuu. Keep the good work. Thank you so much, Minister Swagera. Rita Eddie, God bless you, first presenter. Karibuni sana. Plug and share. Kerasha. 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 Cho, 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 cho. Oasha gaira. Nahia. Nahia. Okera toina bahai. Jacinta, karibu sana. Thank you so much, my dear Annie baby. Thank you, my sister. God bless you. God bless you. Tag and share. Tag and share. Hey, koi. Oh, come in. Mark, my Minister Swagera, MC9, very areas. Kangari Shalo, Chisa Wangoi, William Kare, Wapoi Waishago, Karo Bakai, Tunaskia Barandi, Ricky Kagosia, Martin Yaga, Kamalera Wakamalera, Pira Pira Waiba. Finish one boy. Charles Kids, Koi Cats, Samu Jawara, Clara Kime, Koi, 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 Koi. Ikaidune tumenyete watani yoito tumete kuyandwa thina tumete kĩgongona-inĩ ithuĩ twarũa
ona ningĩ ruo rũingĩ ona ndakerera rĩngĩ ona korwo nĩekũrĩra ndorĩrire maĩ keno tondũ Ngai nĩamũiguĩte ona ndakerera rĩngĩ ona korwo nĩekũrĩra ndorĩrire maĩ keno tondũ Ngai nĩamũiguĩte ona ndekurĩra rĩngĩ ona korwo nĩekũrĩra ndorĩrire maĩ keno tondũ Ngai nĩamũiguĩte Hallelujah. Gutirenga yote turagosa leo tugiteire na corona tuhithiire corona agikorwo we muoyo ira Ngai nĩ wega sickness ni moyo request inakuja kukuja itisha upewe nĩndonangaloni kũrika atekaire no ũkĩria muoyo wakwa ũgĩkanyũtogĩgara gakungumanayo igũkĩnjoya igũrũ okĩndayayananukayotuko ũkareyotherĩrumayo notheriũkĩiga noende ũkarũthĩnyĩria mũndũ kĩa neyagayo kũmĩndũmano yatume ĩnaũrĩre Heron Mungai anasema hahesabido. Aha. Anasema hahesabido. Eboka kuzinge masia ngoma sheruga ndigacokia maitho thutha kũrĩa nyumĩte Ngai nĩatũmaganie nĩndagĩumbe ndĩraigua kokekeku rĩu nĩguo ũhe ũkareyothenirwanothenĩkĩitha noende ũkaũthenyagĩria mũndũ kĩa nderathayo mũnyamũmano gũtũme ndĩmaurĩre Hahesabido ni Munga wa jeshi kuu ya taifa la Kikaroni nagotea wambo maitoma kaunti wa jeshi jeshi Julius Rashid magicokanĩrĩra marũrũngane manĩrĩtirana mahĩtia mekirĩo kĩgĩta mũcemanio arĩkĩnanie ingĩgũthaitha tondũ ningĩ tũgatarĩho ũkareyotherĩ nũmayonotherĩkĩitha noende ũkaũcenjĩrĩria mũndũ kĩa nĩarathayũka mũnyũrũmano yatũme ndĩmaũrĩre anasema jeshi Julius Gashali Ben Chote Kapagera Ameoni God bless you tupanane church wetu Ngai wakwa rĩo marehania Ngai wakwa rĩo marehania wambarario rĩo marehania wambarario rĩo marehania rĩo marehania Inamero
Thank you so much, Mama T. Thank you so much, Shiro and GP. Hey, boss. Gai wako
mutunyala makio kenengera Daudi Mora zimane tadure mwega Para kwa endelea Ira domania ni okora kwa mbono Ira kuwa sane tadure Para kwa endelea Ira domania ni okora kwa mbono Ira kuwa sane tadure Thank you so much for the joy, girl. God bless you, my sister. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele. Amina. Yekelosha. Muziki wa Yesu. Muziki wa Yesu. Kwa kaigo tire hana. Thank you so much, Honorable Sheikh. God bless you so much for your message. Kahina wawaya. Allah kai. Samuel, come on. Come on. Thank you so much, my brother. Salimia watu wa nyumbani. Mesiria maku aruge wakoro yaku yothe ende inyale nukareke gai etabutara Oshangai Ileangai Aina wakoro yaku yothe Omwanya makalia Wadhani Yemungwa magani na yokamai Oideroketa makimothe Inagoenda niogakera igokona Aciothe igatoria cia Ngai Inyali tukareke Ngai rĩtabutha Inyali tukareke Ngai rĩtabutha Wadhani
promotion and live ndani ya Gikuyu TV bũrũri wa Mũgĩkũyũ rekero hororia ile tukimalizia basi Wanani wako hatakanĩria dawa nimekũthura nĩndumanene ereceruru igana mahinda ũrĩa thũ ciakwa injeteire ndĩnakuoya ũrekie mũraika ũrike nginya kũu kũrĩa makomete ngoro-inĩ yakwa yarerirwo
twerekere kuo tutenganya ikiana waganu tutikona kulugu tondu ni kwa Jesu tugatura tondu nĩ athurĩire nĩguo athamie Jakubu na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ amũkĩra ũgooci wa ngoro citũ Ngai wewe ikarĩire gĩtĩ kĩrĩa kĩnene Mwathani na muoyo inakioneleza rura nĩkĩma inene gũkĩra irĩma ciothe wa Musa ndungata ya Jehova inarwa tũrũme maka-inĩ ũmwe arĩa methamĩte na mathani tondu akenera wĩra wa mwana wake narĩo rĩu mateo wa Thaitani no quiero urĩa ũgatũrwo nĩ arĩa makoiga ũkũrĩ meumĩte ũira kũrume kũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩerũ urĩa ũgatũrwo nĩ arĩa makoiga ũkũrĩ meumĩte ũira kũrume arĩa mekumbũra atĩ Jesũ nĩ Mwathani to ũrĩa mekũrũ aimbũraga cia Ngai ithiaga imwe na rũrĩ tondũ nĩ kũrĩ aingĩ marũmĩrĩire gĩkundi makiugaga nĩ watho marũmĩrĩire ngoro-inĩ ciao Ngai arĩa mekumbũra atĩ Jesũ nĩ Mwathani ta ũrĩa mekũrũ aimbũraga cia Ngai ithiaga imwe na ũgĩ tondũ nĩ kũrĩ aingĩ marũmĩrĩire gĩkundi makiugaga nĩ watho marũmĩrĩire Gĩkũyũ TV Hallelujah. Estoy fuera.
ukie wakwa thino no tawerine araruna nyota ni mwingima nikwerireirie na nyota munene ma niundu wa wiraku utaririkana ngendo cia thino ndungata ciaku itũrana mĩinoga Wathani witũ Ngai wathani wakwa arakaririkana mũthenya warĩ wa mbara nene tũtiganĩirie ndungata na maithori nakĩo nĩũndũ wa wĩraku ndaririkana ng'endo cia thĩno ndungata ciaku itũrana maithori wathani wakwa arakaririkana mũthenya warĩ wa mbara nene tũtiganĩirie ndungata na maithori nĩũndũ wa wĩraku ndaririkana ng'endo cia thĩno ndungata ciaku itũrana maithori Yesu itende kuwatulia ngoroiru akwirira agariru nimwatĩirwo rĩretirwo rĩthikiraga gũtuĩka itarĩ mũrĩhu wa maũndũ ma thĩ rĩciriega mũno mbere nĩ kũgwatĩria ngoroiru akwirira atarĩirwo nimwatĩirwo rĩretirwo ũgĩthaitha Ngai mwende mũno tondũ aria nĩ kũigua mbere nĩ kũgwatũria ngoro ireruo na kwĩrĩgĩrĩra ĩhatarĩire ĩmwetĩirwo rĩrĩa wetirwo ĩtarĩ mũrĩu wa maũndũ ma thĩ rĩciriega mũno mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ireruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ ĩmwetĩirwo rĩrĩa wetirwo hatarĩ itherũ itũ na nathi atũmwa Jesũ mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ireruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩmwetĩirwo rĩrĩa wetirwo nĩtwakũhoya ũtũhe ngwatanĩro ya mathĩinĩ witũ Ngai tũkĩgacemania mũthenya wa Friday nĩtũkagoca rĩtwa rĩaku na tũrĩambararie nĩtwahoya gũtũra tũkũgocaga matukũ matarĩ mũthia Ngai tũtũra tũkũinagĩra ndũrĩrĩ ciothe imenya nĩ kũrĩ Ngai ithuĩ twakwambararia nĩ ũrĩrathimaga mwĩroreri witũ Ngai ona ningĩ Gĩkũyũ TV nĩ ũrĩmĩambararagia mũthamaki ona ithuĩ ene ndũkũriganĩrwo nĩ ithuĩ Jehova Ngai tondũ nĩ ũgũtũhe kĩndũ na kĩngĩ nĩ ũndũ wa ũhoci wa rĩtwa rĩaku nĩtwahoya kwambarario na kũgitĩrwo nĩwe Ngai nĩtwahoya kũmenyererwo na kũhithwo nĩwe Ngai mwĩroreri witũ harĩa arĩ Ngai ũromwambararia Ngai ũromũrathima ũromũhe hinya ũromũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩu atarĩ ũromũhe kũgerera kĩgoco Ngai ũndũ ũcio ũramũtanga ũromũninĩra Ngai ũndũ ũcio ũramũthumbũra nĩ ũkinye mũico Ngai tondũ wĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo wĩ Ngai wa arĩa marakũgoca wĩ Ngai wa arĩa marakwambararia wĩ Ngai wa arĩa marakũinamĩrĩra nĩtwatĩĩa rĩtwa rĩaku Ngai twarĩgoca na twarĩnyihĩria o nginya mũthenya wa Friday Mwathani nĩtũkauga nĩ wagĩrĩire Ngai tũmenyerere tũgitĩre Ngai mawĩra-inĩ maitũ kumagara na gũcoka Ngai we nĩwe twĩhokera mũthamaki nayo station ĩno ndĩkanathire Ngai kwambĩrĩria CEO nginya management yothe mũthamaki ona shareholder othe nginya director othe mũthamaki presenters cameraman na producer Jehova Ngai othe moko-inĩ maku nginya ndereba mũtũra muoyo reception yothe moko-inĩ maku Jehova Ngai ambararia station ĩno mũthamaki ambararia station ĩno kuma gĩkĩro kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Ngai na nĩ ũraugire harĩa ũragocerwo mũthamaki nĩ wĩikũrũkaga no kohorithia
rathi handu aku niwe ikorokaga no kahonia handu aku niwe ikorokaga no kareria ndungata ciaku urokereria station ino muthamaki umiereria gutura na ti guthira Ngai umiereria favor na gutherema muthamaki na aria mamiendagira oru marotura matuko maige mone ukimiambararia tutiganiria moko-ini maku Ngai tondu no mehoke gukira ma mundu wa thi no mena inya gukira ma mundu wa thi no agande no we ndungiganda Ngai nitwetiganiria moko-ini maku tutwathingu moko-ini maku tutwega uthio-ini waku tutwega uthio-ini waku Ngai tungigacemania muthenya wa Friday ngumo ngatho na gitio-ini ciaku Ngai tucokeria ngatho producer witu Dennis ona ninge mena ngae muthamaki ni wira mwega Jehova Ngai Apostle Gacanja muthamaki mwambararie na rathime andu othe agitengera Ngai ona ithu akariombangi Jehova Ngai Church of the Lord mutura moyo reke tumagarie ngumo yaku Ngai nawe wonekane twagikane muthamaki thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho twahoya na twacokia ngatho amen na tutanauga wega niguo nĩngwenda thome namba ya gĩkundi gĩkĩ yes nigetha ũngĩenda kwaranĩria nao no korwo ũkĩaranĩria na namba ĩno thĩinĩ wa event yaku kana thĩinĩ wa ũndũ ũngĩenda moke thĩinĩ wa occasion yaku nĩ kũrĩ na ũhoro ũcio wa mothoni rũracio ona nginya mohiki ona maũndũ megiĩ birthday ũngĩenda entertainment na ningĩ ũngĩenda nginya MC maũndũ mothe nginya sound namba nĩ weno 0795 347309 kifungu mugwanja kenda ithano ithatu inya mugwanja ithatu kifungu kenda wahura namba iyo ni kuraniria na Mr. Ngae na ne gukorwo agikurathima na ningi agikurathima na agetikira kurutithania wira nawe tugucokeria ngatho na tugutia muno mwiroreri witu tutire tuona wendo ukirite uyu tutire tuona wega ukirite uyu nikio twakuhoera ugie no tukumwega ugie na mahinda mega ma kirathimo ona ningi ndukanetherie mitambo yaku ya gikuyu ikaraga ho tondu niho mwago wothe uri urorathimo ni Ngai arokwenda na uroguturia ungienda kunyitanira nani ni undu wa my events kana ni undu wa undu wothe ungienda tuteithanie namba yakwa ni 0700 190 267 0700 190 267 oginya muthenya wa Friday tucamanie ngiwa mwaro kurathima na gwike wega na nguririkanite muthenya wa Sunday kwiiturura show kana ne show iria irehaga mithekao na nginya andu kwiiturura samania nanie na Pastor Jack na ni ukarathimo muno ni Ngai muthenya wa Sunday hwaini kuma thaa 2 wirekererie nigetha twambiririe wiki na kirathimo urorathimo ni Ngai urotugwo ni Ngai na ithuĩ tuge twĩgwatanĩro naguo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene amen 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 shalom shalom good night stay safe and God bless you bye bye Home Trust Group Limited ene maragwitira Home Trust Gardens Matu Phase 3 ici nĩ broti cia ndagĩka 10 tu kuma Matu town barabara-inĩ ya Kivandini Masinga Road na ciemi tegena rĩa 50 kuma Rami-inĩ gũkũ nĩ kũndũ kwa mũno gwa gwaka nyũmba residential kana commercial na kwĩna maĩ na thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ihakuhĩ na thibitarĩ ya Masinga level 3 na Matu level 4 na borithi ya Matu na Masinga ĩrĩ o hakuhĩ. Broti ici igaitosha 50 by 100 na thogora nĩ 70 wagũra cash kubuku broti yaku ukorihe deposit ya 50 balance uriho kahora na meri 6 ofeno ni handũ mbere 30 tu kuona broti o muthenya wa Wednesday na Saturday na guthie ni free uhoro makeria macererero iro town Doctors Plaza first floor thimu ni 0713 166 945 kana 0728 299 493 Home Trust Group Limited, tradition of excellence. 347 382 Win Lotto, Win Lotto, Win Lotto, Win 347 382 Win Lotto, Win Lotto, Win Lotto, Win Win Lotto.